gereire na ciugo cia kanua gaku rucine rwa umuthi ndugakire aria na Ngai waku. Just worship him. Mucokerie ngatho ni maundu manenekite ni tondu ni etikirite rucine rwa umuthi ukorwo wi nyumba-ini yake na nigetha uthathaie ritwa riake. Worship our God. Worship your God this morning. Oh Jesus, we worship you. Cokeria Ngai waku ngatho rucine rwa umuthi, even as we worship him because of who he is. Jesus, we worship you. God, we worship you. Holy Spirit of God, we worship you. Oh, how we worship you this morning. How we adore your holy name this morning. Oh, Jehovah, we have come this morning to take care of your business, Lord. And that business is worship. We worship you, Jehovah, King in glory, because you are worthy to be worshipped. No, Jehovah, you have spoken unto us this morning that we should pour out ourselves, that we should pour out our hearts to you, Lord. This morning we worship you. We pour out our hearts to you, Jesus. How we pray that you may take over, Lord. How we pray that you may take full control. How we pray that you may visit us today, Lord. How we pray that you manifest yourself, Jesus. How we pray, Jehovah, King in glory, that we shall have a great manifestation, Lord, as we worship you, Jehovah, Father. We pray that you may, Jehovah, King in glory, take all the praise, oh dear Lord. Take all the honor, Jehovah God. Take preeminence, everlasting Father, in the mighty name of Jesus. Oh, you are worthy, Jesus. Tunasongea kwenye kiti chako Bwana cha enzi, Mfalme Mungu wa rehema, tukuabudu asubuhi ya leo, tukuinue Mfalme, maana unastahili. Tunasongea kwenye kiti chako cha enzi. Jesus, oh, take control, Lord. Take control, Jesus. Take over our Father. Oh, we are here, Jehovah God. Oh, let it, Jehovah King in glory, just to worship you, our Father. Jesus, we worship you, Jesus. Tunasongea kwenye kiti chako cha enzi, Bwana. Oh, tunainua jina lako, Bwana. Worship you. Oh, we worship you. We adore your name. Oh, we magnify your holy name. Oh, we worship you, Jehovah. Oh, you are able, oh dear God. Oh, in the mighty name of Jesus. Oh, may you pour out your power, pour out your spirit, Lord. Oh, today, everlasting Father. Oh, Rikayanda Robo Sikayanda. Rikante Robo Sikayanda. Oh, hallelujah, Jesus. Tunasongea kitini chako Bwana. Tunasongea kitini chako asubuhi ya leo. Oh, turehemu Mungu wacha.
Ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Mwambie umesongea kwenye kiti chake cha enzi. Mwambie unanyenyekea mbele zake asubuhi ya leo. Akaweze kupatana na hoja za moyo wako. Mwambie uko hapa mbele yake. Mwambie achukue nafasi yake katika maisha yako. Mwambie uko mbele zake sasa. Akutane na wewe siku ya leo. Akaweze kurithi yondorobosi kayanda. Leseka yondorobosi kayanda. Rekarararabosi kayanda. Tunasongea Mungu wetu. Mbele ya miguu yako Jehova. Tunanyenyekea Mungu wetu asubuhi ya leo. Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana. Tunakuabudu maana unastahili Jehova. Utembelee Mungu wetu. Wote hawa netuoya kurekerwa niweka. Netuoya kurekerwa niweka. Netuoya kurekerwa niweka iwito. Todoweka ibwe. Todoweka ibwe yokeku. Netuoya kurekerwa niweka. Toya mudhario niweka. Toya mwetekereka roshine rwaumu. Jehova kaitore guthatha. Toya mwetekerwa niweka iwito. Keguthatha ya gwito Ngai. Umukinyere muthĩnjĩri mũnene. Roshine rwaumu Ngai. Usinyamaze asubuhi ya leo. Ongea na Mungu wako maana anastahili. You are above it all. You are above it all in the name of Jesus. We worship you. We give you glory, Jesus. Sitoya kurekerwa niwe. Wewe baninge ugatonine. Toitererie magutamero. Niamugotiaga matiga. Netoya Ngai. Ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Jehova toya tuiguereza Mwathani. Jehova toya tuitererie maguta mero. Toya Ngai witũ. Tũratonire nĩ tondũ wĩ Ngai. Tuiguereza Mwathani. Turekere mothe mũthamaki wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkwenda mũndũ oe ithenya. Ahoera bũrũri ũyũ witũ. You feel like kneeling down, please kneel. Gaithanĩrĩra bũrũri witũ. Nĩgetha Ngai atũiguĩre.
Ngai atuĩke wa gũthamaka. Tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũiguĩre. Twagũthaitha Ngai ũtũrekere Ngai. Twarameria mothe Ngai witũ. In the name of Jesus. Tusamehe Bwana. Maana tunaamini kwamba wewe unatupenda. Maana tunaamini kwamba wewe unatupenda. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tusamehe Bwana katika jina la Yesu.
wekaga wekaga Yes, Lord. Ogwo nigwo wekaga mothamaki oihoretwo nĩ tha. Amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgooci. We ũrĩ igũrũ mũno ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twakũinamĩrĩra Jehova Ngai. Nĩ twakũnenehia gatũrũme ka Ngai. Nĩ twauga we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. We nĩ ũtarĩ ithe witũ wa matu-inĩ ũhanaine na mũndũ. We wĩ wa mwanya Jehova. Nĩ twakũnenehia nĩ twagũkumia. We waragia na kamũgambo gaceke. Nĩ twahoya ũtwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twahoya warĩrie maroho maitũ. Nĩ twahoya warie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa mweri ũyũ wa Novemba. Twaũneana moko-inĩ maku Ngai. Na nĩ twahoya warĩrie biacara citũ. Twahoya warĩrie bamĩrĩ citũ. Twahoya warĩrie career citũ Ngai. Twahoya warĩrie bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa mweri ũyũ wa November. We take power and authority. And we silence any other voice that is trying to raise itself against the will of God in this nation. In the mighty name of Jesus. Kenya, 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 Kenya. Hear the word of the Lord. You are a blessed nation. You are a blessed nation. We speak peace in this nation. Peace and liberty, oh God. In this nation, oh God. In the mighty name of Jesus. The Bible says at Vavito, Tokehoera Foroni, Jova Gainore Kamoto Manana, Nari de Waratoria Jesu, the Korekarago Natayo, they knew I am a Toto Koragia, the Hoere de Vitoma Twine, Atokoriato, Omone Canina de Todo Emonene, they knew Waratoria Jesu, Noradime Noradime Wasabe, Noradime Ducatashia Kukai, Magetoto Garia Modena Monde, Magetohu Jeria Modena Monde, the Kiwogia cooking had on the individual. They the water to Aria Jesu. Let to go tea and to Aquabararia. Let to do a Gayamo and I do. And they take the water to Aria Jesu Christo to a hoy and a Toshokia Gado. Or then I just saw it away. Yes, to Makovi Mazuri. Amen, amen. And the Lekumpigia Bona Yesuma coffee. Horena more than it Rohega. Nehida Yakovo Shaga. Itagedi Shomuriga Netie. Mjurie hali kidogo no mwireni wakati wa kumsifu Bwana. Ukiona anakaa smart, dokage kumwera. Tunaenda kumsifu Bwana. Mahida memothe. Gutire hado kiugo kia Ngai. Gituhete nafasi yako agakugosha Ngai. Kiugo kia Ngai kiugaga gwikwega kana gwikoru. Gosha Mwathani. Hali ikiwa nzuri ikiwa mbaya, msifu Bwana. Bwana asifiwe. Sijui uko katika hali gani. Inawezekana uko katika ile hali ambayo unasema ni mbaya kabisa. Ama inawezekana uko katika ile hali unasema ni nzuri. Katika kila hali msifu Bwana. Bwana asifiwe. Gutire ihida rya kwatia gotetia Ngai. Gutire ihida rya kwatia kurakarira Ngai. Ne ihida mahida memothe goshaga Ngai. Reke kanwa gaku kagiage na ihida rya kugosha Ngai. Bwana asifiwe. Psalms 100, a whole chapter. Yaragio horo wa kugosha Ngai. Yaragio horo wodonge. Bwana asifiwe. Todo Ngai niagereire kugoshwo. Are you ready to praise God? Yes. Nimwe hareirie. Tawe guoko gwaku iguru uguo korwo niwe hareirie. Piga shangwe vigeregere kwa Yesu, piga makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunamsifu Bwana ambaye anatupenda zaidi, ambaye anakujua vizuri sana. In Jesus name. Amen.
mikono yako, piga makofi kwa Yesu. Piga makofi, makofi, makofi kwa Yesu we. Oh, Mungu yu mwema, ametenda mema roho yangu mtukuze Bwana Mungu yu mwema, ametenda mema roho yangu mtukuze Bwana. Oh, Mungu yu mwema, ametenda mema roho yangu mtukuze Bwana Mungu yu mwema, ametenda mema roho yangu mtukuze Bwana. Oh, Mungu yu mwema, ameniokoa roho yangu mtukuze Bwana Mungu yu mwema, ametenda mema roho yangu mtukuze Bwana. mtukuze Bwana Mtukuze Bwana. mtukuze Bwana Mtukuze Bwana. muinue Bwana Mtukuze Bwana. muinue Bwana Tuinue Bwana. muinue Bwana Tuinue Bwana. vigelegele shangwe kwa Yesu inua Yesu inua Yesu inua Yesu inua Yesu inua Yesu inua bariki Yesu bariki Yesu bariki Yesu bariki vigelegele shangwe kwa Yesu haya cheza kwa Yesu cheza kwa Yesu kila moja cheza kwa Yesu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona, tuimbe. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona, tuimbe. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ameniona. Sifani kwake Bwana kwa kuwa ameniona, naimba. Nitamwimbia Bwana Imba. kwa kuwa ameniona. Sifani kwake Bwana kwa kuwa ameniona, naimba. Nitamwimbia Bwana Bwana kwa kuwa ameniona. ameniona, amekuona, ameniona, amewaona, ameniona, ameniona. Vigelegele shangwe kwa Yesu, vigelegele cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, peperusha mikono kwa Yesu, inua mikono yako kwa Yesu. Ameniona, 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 amekuona, ameniona, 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 ameniona. Haya, shangilia Yesu, haya cheza kwa Yesu, shangilia Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Baba ndio kenala eneo kuoza
Akapita Samaria kwenye Arabu na karoe kawa mweria. Sironi mambo tumia wadiwa. Hallelujah. Tuonana na
wavyo. Tuonana na gavyo wavyo. Akanine raruona kwina. Tuonana na gavyo wavyo. Ezikatoria na yoro kagera ibaitane atia Edigariganero Otoka wadirikaneya kugane wega Imanueli wakai leodirikanete Yekeonye nasoka kugane wega Malaita na Maria Nana baitana Ogeda onyonie Yewejinya geaku Manore waronia Odiona koke Kuguadia na tueka Keria hanere Edigariganero Otoka wadirikaneya kugane wega Imanueli wakai Yochi Metuchi Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Wakati mwingine ambao tumefika, wacha tuwapigie praise team wetu makofi. Wamefanya kazi njema. Amen. Amen. Tunaweza pumzika kiasi. Mwathani agosho. Karibuni kwa viti zenu. Bishop, welcome. Bishop amefika, wengi wetu hawajafika but watakuja. Karibu nyumbani mwa Baba. Wacha tumpigie makofi our bishop. Netohorere Bishop Muthe in absentia rohe. Tohorere our clergy rohe. Ngai amurathime ni gukinya. Tohorere our leaders rohe. Ona nyumwe horere rohe ni gukinya. Na mwetia ciange acerere. Na ndio kana twikire uria bishop atwiraga. Ugetia ucio ukahorera ucio ungi kiroko. Ukamuria akinyite ha. Karibuni kwa nyumba ya Baba. Sijui kama siku ya leo tuko na wageni. Wageni kama wewe ni mgeni inua mkono. Wageni? Hatuna wageni siku ya leo. Karibisha mwenzako, mwambie next time akuje na mgeni. Na wakaribisha katika nyumbani mwa Baba. And I also want to welcome the online church. Wakuwe pamoja nasi. Tunawashukuru, tunawapenda, nyinyi ni wa maana kwetu. You are part of us, you make us feel strong, you make us feel proud. Karibuni siku ya leo kwa our service today. Siku ya leo, Gideons wako na mkutano na mutigathie kwena ngoko na mburi. No shoro wa mukio mutigathie. So, niguo mwe ni chairman wanyu. Chairman, simama. Mwati. Your chairman anasema msiende, kuna uji. Na yeyote ambaye anaweza kuwa ni mgeni anaweza muona. Leo tuko na mkutano ingine ya youth. Youth Steve. Huyo ndiye chairman wa youth. Kama uko hapa, hauko kwa kikundi ya youth, ubaki kwa mkutano. Ako na chai, ako na samosa, ubaki kwa mkutano. Ndio msikizane na mjuane. Kama wewe ni mgeni unaweza muona. Kuna Deborahs wageni huku. Deborahs kama wewe ni mgeni unaweza niona. Ama you can see any other leader wa Deborahs. Ujoin kwa kikundi yetu na siku ya Jumapili tutakuwa na mkutano. All Deborahs, young,
Seniors tutakuwa na mkutano on Sunday. Karibuni. The next thing, we have our envelopes. We have the Thanksgiving envelope, then your sacrifice, love offerings, anything else unaweza kuwa nayo. Hii ndio ile bahasha unatumia ya brown. Tuko na hii bahasha ya white. On second Saturday of the month tunakuaga na partners day. But kama yako utapata leo, unaweza weka kwa hii bahasha ya red. Hii ya white na red. Upeane, hatuna ile siku ati specific lazima upeane hiyo siku. Kama unajua unaweza itumia, iweke kwa hii bahasha leo, uitume. Chairman wa partners, mama. Kama unataka kujoin partners, we have Mr. Nganga, ita Nganga wa Bathi. Orie Nganga wa Bathi wako nduramuona wega. Ni agukwerera uria ukujoin partners. Tuko na bahasha ingine hapa ya tithe. Hii tithe ni ile 10% ya mapato yako. It is not a must ikuwe ni pesa, inaweza kuwa ni chakula, inaweza kuwa ni wanyama, inaweza kuwa ni chochote umepata kwa shamba. Magetha maku 10% no urehe kigongona-ini. Ngai amurathime. Ndenda ku welcome DJ Pangras nigetha okia present. Karibu. Karibu, karibu. Welcome. Asante sana. Artista ameshika hiyo jina DJ Pangras. Watu wengi waweza kushika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ai, tuko na watu wamekula kwa nyumba. Kama uko na Yesu unataka kusikia sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hiyo energy. Acha nisikie kama tuko na Gen Z ndani ya nyumba. Mbogi, Bwana Yesu asifiwe. Ai, Mbogi. Gen Z wote wasimame. Kama ni Gen Z simama. Gen Z. All teens simameni. Ai, bishe wani Gen Z. Tupigie wapapa makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri. All teens mameni. Teens wote. Teens mameni. Teens. Kama wewe uko maybe, wacha niseme 11 years to 20 years. 11 years to 20 years, songeni hapa mbele. Kujeni tu hapa hivi mbele. Asante sana, thank you very much Bishop. Na asanteni sana viongozi wa kanisa wa mama. Nice to see you. Ulituambia utatutembelea, bado tunakuongojea. Kwa hivyo kila mtu weka tu mkono juu hivi. Nipe mkono. Weka mkono tu hivi. Haya, tusalimiane zile zetu, si ndio? Tusalimiane zile zetu. Mnazikumbuka? Haya, fanya hivi, sema I will them. Na nguvu bana. Fanya hivi, sema I will them. Weka mkono namna hii. Sema I scatter them. Weka mkono juu ya hewa. Hii nataka energy punch. Sema I puncture them. Aya, one more time. Kila mtu sema I will them. Hiyo ni salamu. I will them. Weka mkono hivi. Sema I scatter them. Weka mkono juu. Weka energy. Weka nyuma hivi. Sema I puncture them. Kwa hivyo hii ndio generation ambayo tumeitiwa, na kwa sababu saizi shule zimefungwa, na nilikuwa naangalia documentary fulani hapo, nikacheki manzi Dondora watoi wa form 1, form 2 wanafundishwa kutumia magane. Watoi wa form 2 ndio wanafundishwa kutumia magane. Ukiangalia saizi TikTok, saizi yani hii generation kenye inawa impact ni watu wa kusnatch masimu. Na by the way, kila generation inakuwa na mandate. Kuna generation ambayo inaitwa millennia, na kuna generation ambayo inaitwa generation X ambayo ni akina Bishe ni generation X. Bishop nilisikia akisema yeye ni Gen Z. Lakini Bishe ni generation X. Kuna millennia na kuna generation Gen Z. Na kila generation
huwa ina learn from another generation. Kwa hivyo kwa sababu chuo zimefungwa na saizi kuna mapero wananipigia simu wananiambia watoi wameanza kuhepa home. Watoto wameanza kuhepa home. Mtoto wangu amekuwa kichwa ngumu because the problem that we have, Bishop, this is the only generation ambao saizi inaraiziwa na Telegram, inaraiziwa na TikTok, inaraiziwa na Facebook na inaraiziwa na nini? Inaraiziwa na IG. Hii ndio generation, kila kitu wana learn from TikTok. Hata maselebu wenye nyinyi mnajua, akina Lois Kim, akina Muigai wa Njoroge, hawa wajua hao maselebu. Hata ukimuleta hapa hata muelewa. Hawa maselebu wao wako TikTok. Saizi niliona mpaka watoi wadogo wanafundishwa kusummon the demons. Yani mtoi ni mdogo ako standard 7 na nakwambia about 7 demons. Kwa hivyo we cannot joke with this generation. Wa chuo, ukiingia chuo saizi unakuta drugs zinapitishwa chuo. Yani hii generation ni generation ndogo, lakini wanavuta zaidi ya hewa, wanakunywa zaidi ya maji. Tunasema wako form 2 na kazi ni kuabuse mapipi tu. Unashindwa mbona wanashika ball nao si ma goalkeeper. Umeshika hii ama tuendelee? Wako form 2 na kazi ni kuabuse mapipi tu. Unashindwa mbona wanashika ball nao si ma goalkeeper. Wajanja na jua wamelazo rangata, tulioitwa mafara ndio sisi mapasiko altar. Degrees evidence matter, juu wengi ndani ya maji wameroa kadasta. Heri nifike heaven nikiwa nimeparara kuliko nijipate. Heri nifike heaven nikiwa nimeparara kuliko nijipate hell ati suti nimeng'ara. Hallelujah. Hallelujah. Ati heri nifike heaven nikio kwa wheelchair. Heri nifike heaven nikio kwa wheelchair kuliko nijipate kwa bed moja na Potiphar's wife. Hallelujah. Hii ndio generation yetu na saizi shule zimefungwa na ninaona wazazi wengi sana wanakujaga na watoi, wanakuja na hii generation alafu hawataki wakuje huko nyuma kwa sababu huko hivi soldiers wanatrainiago kwa field. Wezi ona soldier hapa hivi church. Hii generation ambayo iko kwa church, generation ya kinabishe, generation ambao unaona wengi hapa, hii ni generation yezi backslide. Imagine saizi ati bishop usikia ame backslide. Bishop nini anaweza fanya backslide? Hakuna. But sasa hii ndio sasa generation ambao tunawapea kila kitu. Tukiorganize meeting, tunaorganize wa mama, tunaorganize wazee. Generation X ambao wako 50 years ambao wezi lakini hawa kazi yao ni kutafuna Big G, wanavaa makofia na masocks, tunapreach hapa lakini wako huko nje wanapiga story. Alafu wanaenda huko nje wanatraini wana TikTok. Unaanza kusema mtoi wangu amekuwa kichwa ngumu because wazazi ambao mko hapa, the only way to raise this generation, number one is through conversation. Sema conversation. These guys, they don't need preaching, they need conversation. Number 2, how to raise Gen Z. Number 2 is through relationship. Sema relationship. And number 3, how to raise this generation is through communication. Sema communication. Sema kuwabongesha. Hii generation ukiwaambia Yesu alitembea juu ya maji, unajua si tumelelewa ile dini ya stories, lakini generation ukiwaambia Yesu alitembea juu ya maji, unafaa unawaambia bishe, how is it possible mtu kutembea juu ya maji? Na watakwambia huyu pasia juu Kenya anasema. Kwa hivyo una do research, Kenya unawapreachia lazima ujue what you are saying. Hata wakati unabonga wanajuaga huko nje, unasikianga huko nje wananiambia Pangras manzo upasia ametupima, ametupia stories za jaba. Kwa hivyo mapasi so many, whatever you are teaching to them, do the research. Wakikuuliza swali, wanakwambia David aliua Goliath. David aliweza kuua Oriah na akaua Oriah. Mbona God alijudge David? Na David alikuwa ameambiwa na God, ukichukua kingship, destroy all your enemies. Kwa hivyo David alikuwa ni msee wa vita. Alikuwa ni msee wa war, alikuwa ni kudestroy. Hata wakati alikuwa kidusin,
alikuwa supposed kuwekwa vita. Wanakuuliza mbona kati aliuo mse mmoja God anamjudge? Utamwambiaje wote ni? Anakwambia God ni unfair. Unamwambia hapana, ni kwa sababu jina Oraya, jina Oraya inamaanisha the light of God. Jina Beersheba inamaanisha the beloved of God. Kwa hivyo David alimess na the light of God because God anasema nimepata mse ako na hati kama yangu. Kwa hivyo kenye David alifanya, aliweza kuzima light ya God kwa life yake. Ya pili akamess na Beersheba. The name Beersheba inamaanisha the light, inamaanisha the beloved of God. Kwa hivyo love ya God ikamuondokea. Wanasema manze pangra hiyo ni deep, tume understand. Kwa hivyo usiwapige mastori. Hawa si watu wa mastori, hawa ni watu wa kunifanya nini? Hawa ni watu wa conversation. Kwa hivyo mimi wananitaga big brother. Kwa hivyo kama mtoi wako ako kichwa ngumu, usikubali wako church na mtoi yako hapa nje anatafuna big G, kwa sababu usipopanda mbegu saizi, usipowatrain saizi, usipowasikiza, mtoi akikuuliza swali mjibu, because they want conversation. Na kama ataona umuunderstand, utakuwa ukimwambia kitu anakwambia never mind. Utakuwa unaambia mtoi anakwambia never mind, nitajisort. Ataenda kwa Google, ataenda TikTok na atatrainiwa gezi, atatrainiwa lesbianity na utaanza kulia. Kwa hivyo I just want to urge the parents that are here, don't allow your child to stay at home. Sisi mama yetu alikuwa anatuchapa, anatupeleka church, ndiposa we are where we are today. Kwa hivyo sikubali mtoi wako akae home. Kuna wase wananiambia kwa wazazi, mimi mtoi wangu akujagi church. Mtoi wangu ananiambia mama, hata nikienda hiyo church sielewi Kikuyu. Waambie wakuje, usiwache huo mtoi home. Na akikuja usikubali akae hapa church. Tuko hapa hivi nyuma. Hiyo ni barak. That is where we train them. Vitu zenye zina train tunawatrain. Tunawaambia hizi ni vitu za ujinga, hizi ni vitu za ufara. We communicate with them. Wengine amjui shule za watoi, saizi bangi inapitishwa. Amjui shule za hizi watoi, kuna Freemason, kuna Illuminatis zimeingia kwa chuo. Kuna watu saizi wanatumia watoi kudestroy machuo. Wamewaingiza kwa Illuminati, wameinitiate. So they need to know these things. They need to know life is spiritual. They need to have power in that. Kwa hivyo, that's what I want. Hiyo ndio maana nimekuja hapa hivi na nitaweza kusoma tu one scripture ambayo itakusaidia. Judges 2 and verse 7. The Bible says in the book of Judges 2 and verse 7. So the people served the Lord all the days of Joshua and all the days of the elders who outlived Joshua, who had seen all the great works of the Lord which he has done for Israel. Judges 2 verse 8. Now Joshua the son of Nun, the servant of the Lord, died when he was 110 years. And they buried him within the border of his inheritance at Timahia in the mountain of Ephraim on the north side of Gash. The sad reality in verse 10. The Bible says, when all that generation had been gathered to their fathers, sema another generation. Sema another generation. Sema another generation. Verse 10 nasema another generation arose after them who did not know the Lord, know the work which he has done for Israel. I just want to assure you, kwa katika Genesis kulikuwa na 2 generation. Kulikuwa na Moses generation na Joshua generation. Na Moses generation, Mungu alitumia Joshua generation kutoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. But Joshua generation possessed Canaan. Kwa hivyo kila generation inakuwa na his assignment. Kwa hivyo because shule zimefungwa, we have many activities, because if we will not keep them busy, shetani atawa keep busy out of there. Kwa hivyo I want to urge you parents, mlete watoi wenyu church so that we can train them. Tuko pale hivi nyuma pale kwa tent, we train them, we teach them, so that kwa sababu wao ni mapreacher wa kesho. Because hao watu wenye unaona hapa pastors, let me tell you the truth, right now from 40 years watakuwa wamedai. Wengine wetu wengi hapa hivi watakuwa wamekufa 40 years from now. That is the sad reality. But hii ndio church ya kesho. Hallelujah. Hii ndio church ya kesho, so that we cannot ignore them. The way we are cool here with screen, the way we are cool with speakers, we need to mentor them. We need to teach them. They need sound system.
They need everything that they want so that they can serve God. Kwa sababu hao ndio priesthood ya kesho. Hallelujah. Kwa hivyo, Papa, I just want to welcome you, Bishop. Just come so that you can speak a blessing. Yeah, before then, tapigwa picha, Bishop, just come. I just want you to bless us. Kwa sababu, saizi ni holiday, na December kuna a lot of things. Watu wana dedi, generation inakufa. Kwa hivyo, just speak a blessing. Angalieni mbele, angalieni tu kwa madhabahu, so that our dad can speak a blessing. Kwa sababu bishe, priesthood hezi isha. Hii church hezi die. Hii church, hii ni movement. Hii ndio generation iliingia parliament. Kama hii generation inaweza ingia parliament na wakule pilau ya parliament na waseme chumvi kidogo, hawa tunaweza change hii generation, tunaweza change hii gospel upside down. Kwa hivyo tuko na project ya 200,000 ambao ni sound system, so that we can preach. Hallelujah. So that we can preach and we can touch this world. Kwa hivyo, Bishop, just say something, speak a blessings to this generation and let us preserve them kwa sababu ya what we are doing. Na after hapa, all teens ambao wako hapa, tunatoka sisi wote tunaenda huko hivyo nje kule kwa tent. Huko tunaitaka ni barrack field where we train them to be the best. Welcome, Bishop. Thank you very much, DJ Pancras. Maniambia wanasalimiwa aje? Wolala, eh? I wola them. Oh, I wola them. Vaizi ndo uone poa. Okay. Vaizo. Bishi yako aje? Ako fiti. Aya, wafanyie hivi. Sambie I wola them. I wola them. Fanya hivi. The Bible says we shall scatter our enemies 7 directions. We scatter our enemies? 7 directions. Sema we scatter them. We scatter them. Aya, weka punch hivi. Sema we pankra them. We pankra them. Kuvaa hii is a calling. Nasikia hata ujenzi ni kujitolea. It's not easy. Sasa nyinyi majenzi, nataka nimeambiwa mambo yenu ni conversation. Mko ready kusonga mbele? Mko ready na education? Mko ready ku take over after us? Mta take over kanisa? Mta take over your homes? Mta take over the nation? Mta take over the leadership? Semeni yes then na kwa sauti nisikie. Aya, nimesikia DJ the big brother to these people akona mradi wa 200,000. Mwatu nasikia hiyo? Chairman partners nasikia hiyo? They need only 200,000. Wanunue Saudi yao, waacha kutusumbua. Hiyo ni kitu. Thank you Macharia, kama umeona ni vizuri hapa kwa makofi. Sasa tupigieni Macharia makofi kwa sababu yeye amefanya vizuri. Na kitu fani washajipanga. Wameanza kuchanga, tayari account iko na 5,000. Ati hawa tayari hawa 30 bob, 50 bob wameanza kuchanga, na tuko na account ambao tayari washachanga 5k. Kwa hivyo wanangojea 195. 995. Unasikia hata zimepungua. Atiarede Diboras, mkikutana pangeni how you support your children. Wazee mkikutana, see how we can support these children. You know I'm a very very consultative guy. I would love to ask you to consult each other and watu wa welfare, we see how we serve, we support these children. I understand the remaining part of the year is a bit busy, having the events that are coming very closely, na pia ile mambo ya kuruka mwaka. I understand we're going to have a very big budget to go about this. But understand, walimu ama program education ya Kenya imepatia hawa vijana miezi miwili kuwa home. Imagine kutoka huu mwezi wa November watarudi shule January. Easy 2 months ni hatari sana if this age is not managed. Si ni hatari sana? Ni kweli hivyo Miriam, wewe ni mama, yuko na Gen Z kwa nyumba. Mnajua how difficult it will be to handle this. Kufunya, uko na watoto walika hii? Basi ni wewe unaambiwa 40 years hautakuwa. Wandogo. Basi wewe utakuwa after 40 years. Na Charity, former chair, uko na mtoto lika hii? Wote ni wakubwa? Wadogo kuliko hawa? Nani akona watoto wakubwa kuliko hawa? Nionyeshe ati hauna mtoto lika hii kwako. Show me ati wote ni wakubwa, wako ni wakubwa. 40 years then hauko huku dunia hii. Ni DJ amesema. Mtu yote akona watoto wakubwa kuliko hawa, hiyo maneno ni kama imemalizika.
So inabidi kama unaweza kimbia mbio, tengeneza kengine kadogo kata kufanya uishi. Youths wako wapi? Junior ama senior brothers to hawa, senior sisters and brothers, nipe mkono hivi, wakubwa wa hawa. Asanti. Nyinyi pia kina Philomena, kina Sabina, Jerry and the rest, na Steve na wengine millennia. Kaeni chini pia discuss on how to save these lives kabla waingie miaka yenyu. Na umesikia the senior brother here ana claim ati watoto wa PP2 sijui PP3 wako form 2 sema wako form 2 wako form 2 na kazi ni kuabuse ma PP2 unashinda mbona wanashika ball na wao si ma goalkeeper woi hapo ndipo woi inaingilia. Mnataka hawa waanze kuwa ma goalkeeper? Niambieni kanisa wawe ma goalkeeper. Wasichana wetu mnataka wawe ma goalkeeper? But the way to do is to support huyu mzee. Kutoka all the way from Nax, Mungu alituma DJ Backgrass hapa because of these children. Mimi hii ilikuwa imenisumbua zaidi ya miaka 10. Nikiuliza wachungaji wenzangu hapa, hata bish mudhe. Nilikuwa namuuliza. Nilikuwa nauliza chairman na admin, tutafanyaje hawa watoto wetu wakifika miaka hii wanapotea kanisa? Wacha wenyu, hata wangu mwenyewe. Wakifika miaka hii wanapotea kanisa. You cannot trace them. But Mungu alitutumia huyu mzee. Angalieni ile church iko hapa. Ni almost the whole church. Kindly na wabeg wazee, clergy, youths, praise team, Deborahs, fikirieni. You must even have a committee. We know God will provide. Panapo nia pananini. Where there is hope there is. Then let us keep hope. We'll have a way. Weka mikono yako juu hivi ni waombe baraka. Gayoro reithagia na akagitira. Mungu mwenye kubariki na kulida, Mungu mwenye neema zote kubwa na ndogo, namuomba leo nikiwashirikisha kwa mikono yake, awalinde, awachunge kutoka hii miaka yenu ya udogoni hata mtakapokuwa wazee, mkawa na ushuhuda wa kusema kama Daudi, nilikuwa kijana na sasa nimezeeka, wala sijamuona mwaminie Mungu akipotea, wala kizazi chake kikiomba chakula. Na kwa hivyo mimi kama kasisi wenyu mkuu nimeonenea hiyo baraka. Mnapokuwa na wazazi nyumbani, mnaposherehekea holidays, Mungu awaride kwa uongo wote, kwa mandawa, kwa njia mbaya, kwa marafiki wabaya, so that you may stay in the righteous ways of the Lord, and the Lord's blessings always reign over you. I pray for protections from all diseases and sicknesses, from every manner of depression, from every manner of wrong information and misleading, so that you may be what God has promised or prepared you to be. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Say amen. Thank you very much. Kwa hivyo dadi kidogo, please face that way. Alafu papa kuje ni hook sahi, ndio? Kuje sawa. Pigwe picha an official one. Ma'am, unaweza do yourself there. Madam Bishop, please. Kuja tu hapa juu. Wacha tu tuseme ma'am, utafanya aende. Asmairini, semeni walade. Semeni walade mkiwa mmesmile. Hapo sawa. Okay, kwa hivyo mchukue viti pale nyuma, kila kinza mpaka hapa. Mtoke hivi, twende huko nyuma, si ndio? Twende kwa field ya training. Thank you. Asante sana. Thank you admin for the chance. God bless you. Thank you very much DJ. Let's appreciate Bishop Muthe akuja endelea hapo kengine. Please appreciate him better. Asante. Asante. Kalitha muriega.
Geithio cio ngio mwera karibu sana kwa ibada. Mugeithie wega mukenerere. Ndaruga tangatha maundu meri niguo tuthio ndu ucio ngi. Twina Bishop Appreciation Day reka hanika mweri 8 December. I understand kwina andu mena bahasha. Admin, where are the bahashas? Okay. Yeah? Who have them? Yes. Nito uguo mothani turathima bahasha ici igethie gwikira iheo cia kurathima muciari witu andu matikage ritu ni Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru niguo twahoya nengera andu a bahasha icio. Twina conference mweri 29 30 na 31 December. Groups ciothe atongoria a groups muramenya twina maundu macio mere ma bishop na mau ma conference koguo committee iyo niyo guthi na mbere chairman wa welfare na Adani hamwate wabathi MCA mwena Iceman na admin timu iyo ni kuruta wira ucio na ciarende hena mundu ungi Mr. Barire kena muthe hau iyo ni timu njega na ungi Steve Steve thank you inyu timu ire go spearhead maundu macio Ngai aro murathima. Twina ni wajamba itu iguku irenda kuhikania na ni raikarite muno irenda utinde githumbura andu rugama ha Steve oka haha jabeno ni turigite guthumburana muno ekiuga yathie mukawa kuria sapa ni agite na murugeri etera andu thoni Mwathani agocwo nini ndeto Steve youth chairman na ndino thoni on 14th December no tuoneta he haraihu no hati haraihu but officially I want to invite you to my ruracio on 14th December tugathie Kibigoti Kirinyaga. I also have a group na nikiwaona pale nitashukuru sana na ingikamuona inyuothe ningakena muno. Miss Bishop and my bishop, I'm so happy for the support you have always given us and I do appreciate. Thank you Bishop. Orahiki yao mutumia aumete guku aya muiretu no wa guku aya muiretu aya baby no wa guku so kanitha wa thutha ni maririkanitwo na ni ndironire magikena muno but she is a member here and majority of you know her etagwo Magimso haria she is that lady who sits there, that beautiful lady. Oka na wetirwo muthuri ni gutengera mundu atengeraga uthi kahora rugama harusi tunayo rugama haha na rugama hau mutina ruthora ukuhaniriria riu andu acio niega tukurugama nao geithia andu bas wina wira andu aturugame nao na tondu twendete kanitha witu twendete muthikabu witu reke tuonanie teti itheru ni twigiriire chairman yo araikarire timu ino ya youth mwihokeku orona riu agithie kiro kiu kingi reke turugame nake Ngai aro murathima asanteni.
Ado. Mweri 30 November hena ungi urahika wende guthia aragithie ndiu kira gatumire ahithio hiki wake hinda riu riothe egwitwo Tere wa Mbui wi guku andu ni mahikire piu riu na matirenda guthie mwaka uyu ungi matahikite Tere ni mucirika guku na ni arahika 30th November ni Kirinyaga na Kirinyaga kwina undu Ngai akurathime na gwike wega Christopher Dorcas mwana ucio twiharirie ni hindi tuguthie section iyo ingi ya kuruta indo citu Mwathani thengiu ni tondu wa mwana uyu ni kiheo waheanire twadedicate mwana na kuri we ngatho ici cina nyina ni tondu ni akuririe mwana na ni umuhete twarathima mwana uyu ritulira Ngai ithe mwana roho mutheru twigatirire akure mwana mwatheki na mwana wina ugi endetwo ni Ngai endetwo ni andu endetwo ni indo muciari wake ndakanage ritwini ria Ngai ithe na murio na roho mutheru uguo niguo twahoya amen asante na Ngai turugame na basket hao tusimame Ngai murathimi wirathimagiro rio kwenda watu wakurathima ongea rorokia otire okekoria keria Ngai murathimi our bishop, His Grace Bishop Dr. JJ. Karibu sana. Welcome, sir. You may be seated for a moment, then tuendelee na hii kitu. Thank you very much. Ndetwo nigetha joy ithenya riu ria kuoya offerings ora mundu rathia agikuraga no gwathia hetwo maira mangi mahuthu na fani riu ndorete kuheo manirira andu amadindikite riu kwimanirira tu ndathi thengia irio no urigika atia kone we ugika atia before I correct your offerings, let me applaud you all ni undu wa wendo wanyu muingi hari kanitha and also guturehera ciana cianyu cikoro Sunday school na iria ingikorwo thiini wa Gen Z movement ya priesthood. Also, thank you for choosing to fellowship with us here, and thank you for everything. Thank you for love you have for me and the support. I appreciate you all. Thank you. I want to congratulate Asho Marahika na Marahikania. It has taken some time before tukorwo na ohiki kanitha-ini uyu na uria wirigite wari na Ivasha tondu uria hikanagia na kou, and it's the tradition ohiki gwikirwo kwa muiritu, so we had to go na kou mwena ucio no a big team ni ahotire guthii hiki ucio na kou na Ivasha. Kirinyaga ndaigua nikuo Steve aenda kuhikania na muiritu ucio nake witu no Kirinyaga. I think Ngai nathi atucoketie kirima twatucokete kirima, and this is very good for me. This is very good. Riu koguo kira Steve ogwika no kwiruta
uikaro thikiriirie atumia Kirinyaga nĩ mendaga gũkirĩrĩrio gũthikĩrĩrio mũno ũguo ona warikia kũhikia mũirĩtu ũcio gũtirĩ kuona news rĩu nĩwe ũrĩkũheaga ũhoro wa news icio na agakwĩra wakorwo kwerwo atĩ nĩ gũkuire andũ 6 barabara-inĩ agakararia abai abana matingĩkua ũgu matingĩkua ũgu abai kamũra news irakiuga nĩ 6 abana no ngamandĩka na babitia rĩu but the voice and accent itself is so romantic, so you are happy and you are lucky. Na Ngai nĩ kũrathimĩte nĩ ndona nĩ kũrora rora aikono mũndũ akĩhĩtũka macaria kaya hallelujah kogo nawe ndona gũithia thuri appreciate Steve maitho make nĩ mega. So Steve, me and my family, we promised your support until you get there. The other thing is, I want to thank you very much for the way you have kept peace from Sunday to yesterday. From Dumberi to Soyaringin. Mumekuwa mmenyamaza tu na mumeweka amani. Kila toiguaneire. Hivyo tunaenda dha? Mambo ni mengi inaenda kuna wengine waliandika ati nimelisign. Mimi nakaa mtu wa kulisign juu ya kitu kidogo. Mimi naweza kulisign juu ya kitu kidogo. Kama ni kulisign tutalisign siku moja na huyo mzee tuondoke pamoja. Lakini kama yako kazi hata mimi niko mpaka tukae huko. Na leo mimi tuko pale na mambo ilirudi na huku na tuko huku na wengine hawajui ni wapi lakini mtakuja kujua tuko wapi na tutakuwa tu hiyo. Kwa hivyo kile kubwa ni kutuombea na kuombea nchi yetu. Aramani na opportunity otogoria leo turagure tumahe space, they have their day, we will have our day. Sawa. Kwa hivyo amani. Na tuthina mbere oguo na kuhaya Ngai bũrũri witũ ikare wega. Otherwise nĩ ndorore mũndũ mũriganĩtie ũmũrore wega fiyo. Good to do what I'm telling you. Kawega pio. Na tondu kanitha witũ ndũkona mahinda mangĩ ma ũira geithia mũndũ ũcio. Nĩ ihinda rĩa ũira mũrutĩre ũira waku wĩtagwo na kana wĩ mũhonoku no mwĩre nginya rĩtwa na kana wĩ mũhonoku maybe no mũndũ ũcio no kwa ti mũhonoku na hanini Kaselo huyo anakwambia ameokoka Kaselo ameokoka basi ulizaneni vizuri Yesu ni Bwana kwa maisha yako wana mundu tarakwareria reke ngwire let me tell you bas mundu murigainie akorwo ndana kwareria na nĩ mundu ngurume na ti mundu mukenu thama hau ndakwenda ikamwa guthama giti kiu usikubali tukae kwa service na mtu kama huyo unajua kwa nini ninasema hii ni kuri andu maratumwo kanitha wera wao ni guthikiriria niki turahunjia etiguo na makero kila twahunjia mande na nikio mnaona najikarite haha ndiraikaraga ngehugura ngaikara ngiroraga na ngoria kana hau jani honeka Subaru na ndaikarogi mwana ngirora mumenya niki rĩu we mundu ucio kodara kwariria muria ukire kwandika kira kirero kana we mwe witu kaindele magi huyo mtu mkona hapo na kuongeleza kama haongei hama mundu ucio ndukamenya kana mundu mwega. Okay, nigeta tumenya pio tuago tomo ne mundu wa Ngai mwire mwathani agocwo akira riu ni ngocio ni thina ungi mwire wega mwathani agocwo akira thama so tu mundu nigo se maratha mere no akire rongi then we agreed with you we must be brothers keepers. We agreed ni okorora mundu mware na kesande urore kana kuo kana ndari kuo. You have to be accountable and take the accountability. Mundu ucio tari kuo eha mengine pengine wake kwena thina rege na bara cia mucie rege ni mutumia rege ni impeached wiki neno uikara kirora mundu na ndiramuhoya
Mutusho murigainie people kodo yuri etagwo. Riu muri eritwa. We must socialize. These are very a priesthood is a talking church. Okay, nyita thimu yaku. Akorwe na thimu oya namba ya mundu ucio. We must be a church. Now I'm asking you, would you love to be your brother's keeper? Would you love to be your sister's keeper? Oya namba ya mundu ucio akorwo nduri. And I want you, praise team, nataka wimbo kidogo as these people exchange their numbers. Liz, uko na namba ya Shosho? Stella, uko na namba ya huyo mko na hapo? Nikiona haubadilishani utakuwa ukionyesha wewe si mtu mzuri. Chukua namba hiyo mtu mwingine na wasefure to wadeka priesthood. Negetho karirikana. Omwandeka wa irimo priesthood. Mwagi priesthood. Dina bara kwa kinya kanitha wa thutha. Kanitha wa thutha asha ciara mwe hau thutha ndaitheria ya andu acio. You must exchange your numbers. Ani hau andu acio wena namba ciao hau murango-ini. Uko na hao? Are you with us? Yeah? Asha, hao wako na namba wanabadilishana. Kadabora hapo, hata huyo Karo. Wewe mutumia wa baadhi, wena namba sio murigaini. Hold on, kidogo. Mutumia wa baadhi, the wife of the bus. No. Wajoya wena namba sio murigaini macho ine. Dani wena yasari. Yes. Now, from now, show the love by knowing how about the other person. You know, in a very dangerous era where even people are disappearing and never to be seen again, we are living in a dangerous times. So keep asking someone, are you okay? Are you there? And I warn you, thimu cia ladies kindly tiga mwathani agocwo na how are you tiga gukiria ndeto hau tiga kumuria are you on your way to church tiga gukiria hau tondu nie ne joy arume ne mari problem ukure marauga bishop wa hothro ne ngai kundemera njira eno na beno njititie ngai bishop ona kore marauga koni hagi tumauria weka we mundu wa ngai we gaka namba njethete mwaka gaka jamuhoya ni dijira ngugutemagira wewe kama ni mundulume tafuta njia zako sawa mengine hiyo ni mimi yangu tu ya kikanisa. Praise team, do you have your numbers? Uko na namba ya huyu? Wewe anaitwa? Uko na namba ya huyu bwana? Ako wapi Naomi? Naomi uko na namba ya Mboro? Mboro uko na namba ya Calvary? Mokorino, uko na namba ya correct? Yes, that's what I want. Si ati mko pamoja na hamjuani. When I ask you, one of you ako wapi? Hata hamwezi kunijibu. Especially those who are in groups. I would love nikiuliza Deborah mgani yule anakaa hivi ako wapi? Somebody knows huyo mtu ako wapi. And this is only how we can be a church. This is not an organization. It's not a movement. It's not a get together. Hii si chama. This is a church. We must show love and care. Sawa sawa? Wangapi wako na namba yangu? Weka makono juu vizuri. Njia yangu ya kujua uko na namba yangu ni M-Pesa. Awala hawana namba yangu inakwekangwa hapa every other time. So it's good even to have your bishop's number. Not for giving me trouble. Sio unilete trouble. You know I'm married. Na madha muko ajakinya inyanya. Ona nino onyede na wega ini ucio. Ti madha mau ate kedaine. Unanisumbua wakati kuna bibi yangu. Unataka niamke nifanye nini? Ukipika kutoka masaa ya kulala tutakosana. Na usiandike message refu 1 3 4 lines are enough. Ikipita 2 paragraphs sisomi. I have a lot to do. Nikuwa pasta muvea. Tukiweka namba gakwa. Eni, no urore tha, ciakira tha ithatu. Ndemucie. Na mumenya mutumia kwa kujana muru muno ari mujeci. Bishop mzee, ni ule namba yakwa.
Madam Pastor Charles, you have it? Yes. So I would know that you love me by asking me, how are you, Bishop? I see now you know. The same case I would love to know. If I ask Charity, how are your girls? How are your girls? Because most of the time I want to know how your girls are doing. This caring is more important than anything else. You know, even telling somebody I love you makes somebody feel good. Just that. I love you. I love you to I love you. I love you. Hata hujibu. Hata utaka kujibu. Why demand? Do you love God? Show me that you love God. It's time to give him our offerings and our substances. I don't want to read another scripture I taught you on Sunday. Now I want you to come forth, singing and bringing your sacrifice. Can we have that number? So as you come on the altar. Hana, Mware, Moirue, Penina, Namoguruawa, Erikana, Nema Bataga, Shiro. It is time now to come to your altar, to come to Shiro. Through your offerings, I am asking for those who are offering. Come singing, don't come down. Let's go. I therefore invite Evangelist Sophie to pray for that offering.
tulete offerings, tuombe kindly. Oh, sawa. Inua mikono yako. Muthamaki wa thamaki thini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo, thank you nĩũndũ iheo icio ciaheanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere kũrathima arĩa marutana na arĩa matarĩ Ngai witũ. Twamathĩrĩra rathimo ciaku, marathimagĩre kumagara na gũcoka kwao. Rathima wĩra wa moko mao, rathima biashara ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo, kuhoya na gũcokia ngatho. Amen. Amen. If we look at Proverbs chapter 3 and verse number 6, the Bible says, Proverbs chapter 3 verse number 6, in all your ways submit to him, and he will make your paths straight. Honor the Lord God with your wealth, with the fruits of all your crops, then your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine. I don't know whether you got me, or we can have it on the scripture for you to screenshot so that you may going through about it. Proverbs chapter 3 verse 6 as read with 9 and 10 of the same chapter. I say Proverbs chapter 3 verse number 6 as read with 9 and 10. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Be not wise in your own eyes, fear the Lord, and depart from evil. It shall be health to your body and strengthen your bones. Honor the Lord God with your substances and with all fruits of all your increase. Get that name, all your increase. The fruits of all your increase. I'm speaking to you and to those who are watching us online. When you are giving, you are not necessarily giving. You are doing two things. You are honoring and you are worshiping. So when you give God with your substances is whatever you have. My science teacher told me whatever is tangible is called a substance. So substance ni kitu unaweza guza. Kwa hivyo worship God only with mouth, worship him with the tangible thing, substance. Honor Lord with your substance and with the fruits of all your increase. Na katika mazao ya ongezeko lolote lako. Honor God and he will make your ways. Let me sing this for you. Kevugoke mwe. We mudhenya. Ona otuko ne umenyage dera wega. Maido maku ne mabaraga. Kore oderi na kore duma. If he is the one who watching you during the day and during the night, and his eyes can see you when there is light and when there is darkness, that particular person or a man of that person, it deserves your honor and worship. Do we agree? Tithers follow. Tithers and thanksgiving follow here. Let's continue with that song. You come here with a worship. You come here, don't stand. You worship. Tithers must worship. Yes. Ukifika hapa, unainua mikono yako juu. Unainua mikono yako juu, naendelea kuabudu na hiyo wimbo. Pengine hakuna maombi mengine tutafanya juu ya hii. Just worship. Worship the Lord with your tithes, with your thanksgiving, with any other offering. Just worship. I have to teach you. This is not robbery. See, conmanship. Hujanyang'anywa, ni wewe umetoa kwa moyo wako. Hata wale walio nje ambao wanaangalia kwa skrini yetu, hii ni wakati wako sawa wa kumwabudu Mungu katika tithe na shukrani. Tithe na shukrani. It is the most important
time of your life, the most valuable time of your life, it is this moment. It is this moment more than any other moment. You can just continue worshiping. Hata wale hamtoi tithe zenu leo, endelea kuabudu kwa hawa ambao wametoka hapa. Wanamshukuru Mungu kwa kuwapea. You are worshiping God for the increase, for the fruits of your increase. In the name of Jesus, continue. Nimekuja kusema asante. Wakopi Kaselo na Kristini ama mwingine Kalvari unafanya hiyo, na kuja kusema akansi. Asante, tufanye hiyo. Tunapo staki hao wanaotoa wazime mdomo. Dereda mudhira bere kwa diara kuegana mukirete. I want to see you praying and worshiping. Pastor Davashi kuja hapa kubariki hawa watu na maji hii ya baraka. Tunaendelea hiyo, tunasema asante. Usiende kwa kiti chako, rudi hatua moja nyuma tu. Shukrani zangu weka mkono juu sasa. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante kwa fadhili zako, kwa wema wako. Nimekuja kusema asante. Simama juu tuseme asante. Mimi nataka kuona mikono juu. Usitoke kumwabudu. Yes. Asante. Tumekuja kusema. Kama mikono hayumi,
ambararia moko maku uroretie kuri aya na waya mambararie moko mao na iguru wewe gite-ini urorie kuri aya na waya marorie moko mao na iguru. Jehova Ngai, ciana ciaku nĩ cioka gũgũcokeria ngatho nĩ indo iria ũcihete Ngai wa matu-inĩ. Aya nĩ magũtĩa mũno na nĩ monania wendo waku mũno harĩ we, nawe tũra ũmonetie wega waku no tũre maririkanĩte Mwathani. Reke macitũre magũcokagĩria ngatho nĩ maũndũ marĩa ũramekĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Angĩ maruta icunjĩ ciao cia 10 Mũrungu mwene hinya wothe tondũ nĩ wathanire ũguo, na nĩ ũndũ wa gũgwathĩkĩra Ngai na ũreke mathĩkĩrwo nĩ mawĩra mao, reke mathĩkĩrwo nĩ biacara ciao, reke mathĩkĩrwo nĩ ciana ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Weka maũndũ macio mũthamaki wa thayũ. Ithuothe ta kanitha nĩ twaiga nĩ thengio, ithuothe ta kanitha nĩ twakwambararia na twakũhũrĩra rohĩ nĩ ũndũ wa gũgũtĩĩa Jehova Ngai rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũgooci Ngai witũ. Amen. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Aya matigũthiĩ gũikara thĩ, rũgamai o hau. Arĩa magocithagia kĩgoco tũhei nyĩmbo 2 kana 3 tũinĩre Ngai nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũkũinĩra hau ũmũthĩ ĩka ndahĩtia. Hallelujah. Ĩti wega ĩni na arĩa methutha na inyuĩ mũine piũ githĩ tiguo-ĩ, na Ngai nĩ egũkorwo mwena witũ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nyĩmbo 3 nĩ njega na Ngai wa mwene ekũmũrathima. Twende kazi. Weka makofi namna hiyo tena.
mbili juu ya hewa. Mikono mbili. Weka mikono mbili juu ya hewa. Haya, nataka tuibe kidogo. Shika mwenzako kwa mkono. Nita mwenzako hivyo. Nitavuka kwa moto. Weka hivi tu. Weka hivi. Mbili weka. 1 Ruka Kimasai. Hey. Sioni. Ruka. Diego inare baro agotoria muthenya wa mothe. Horerai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ona ndiniga tũikare thĩ, rũgamai tu na igũrũ. No gũcoka gĩtĩ-inĩ ũgũcoka no ũikare ũrũgamĩte. Rũgama na igũrũ. Bwana asifiwe. Kanitha witũ mwathani arogocwo. Ndĩraiga rĩngĩ kanitha witũ mwathani arogocwo. Nĩ ndĩraigua kwĩna hinya wa Ngai kũndũ gũkũ. Na hinya wa Ngai ũkĩte nĩ tondũ waku we. Oh yes. Nyita mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie guoko. Mũnyite guoko tiga andũ oko nĩkĩ. Na nĩ mũkĩriganĩtie na mũndũ. Mwĩra nĩ ndakũhoera we. Ũigue kiugo kĩa Ngai. Aya, uga rĩngĩ nĩ ndakũhoera we. Ũigue kiugo kĩa Ngai. Reki ũcio nyita ũcio ũngĩ. Rĩu reki ũcio thiĩ harĩ ũngĩ. Mwĩre ona we nĩ ndakũhoera we. Ũigue kiugo kĩa Ngai. Reki ũcio thiĩ harĩ ũngĩ. Mwĩre ona we nĩ ndakũhoera we. Ũigue kiugo kĩa Ngai. Ha. Acio nĩ igana. Thiĩ harĩ ũngĩ. Na ndũgacokere harĩa uma ha mbere, sawa? Mwĩre ona we nĩ ndakũhoera we. Ũigue kiugo kĩa Ngai. Acio me online. Tondũ ndĩramenya rĩngĩ ndũriganĩtie na mũndũ hau. No utagi mũndũ ũmwe ũyũ nĩ kwa kanitha witũ wa online. Ũmwĩre no amũhoera aigue kiugo kĩa Ngai. Tũkinyĩte andũ aigana? Ana. Thiĩ harĩ ũngĩ wa gatano. Ene. Ũkorwo rĩu rĩrĩa andũ makorwo mahana. Rĩrĩa andũ makorwo mahana. Thiĩ harĩ ũngĩ wa gatano no tige nĩ wa mũnyita ũguo. Ũmwĩre ona we nĩ ndakũhoera we. Ũigue kiugo kĩa Ngai. Rĩu wĩ hau ũrĩa moko maku na igũrũ. Ũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega. Ũcoke wĩikare thĩ wĩ mũkenu. Ndaiga wĩikare thĩ wĩ mũkenu. Bwana asifiwe. O rĩngĩ njokerie bishop wakwa ngatho mũno. Nĩ kũne kanya ga kũrũgama haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndungate Ngai na kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ wakwa o rĩngĩ. Nĩ ndacokia ngatho mũno my bishop
na o uria urandwara noguo nguthie ngihokekaga muno makiria na nä ndä raigua atä wä na kä ndå gä akwa rä u å kå rengereria nä ndä raigua må thuri å arä na kä ndå gä akwa ä ndibatiä nengererio rä u nä ngwenda tå hå rä re my bishop rå hä rä wega rå hä rä wega rå hä rä wega andå a Ngai ndiretä kia nä ndä raria å guo Bishop Muthee nä ngatho kwä Ngai na Ngai agå tå rie må no niä ngwä rä te Bishop Muthee ndä na homa anjä ra wathiä harä a ndå karie ndeto icio ona hanini na ndikwaragia å guo no Ngai tondå nä ahete hinya nä å ndå waku kå gerera Bishop Muthee nä ndä raigua hingå kire piå hå rä rai ndungatä ya Ngai rå hä rä wega ndikwenda gå te mahinda å må thä ngwenda tå ingä re kiugo-inä kä a Ngai ndä rakwä rire waigua hä ndä ciothe tå rathoma kä rä kanä ro kä rä a gä kå rå å kamenya nä karågano kanini Ngai agatå he horo kuma hau ngwenda å humbå rä rie thä-inä wa Genesis kä ambä rä ria 19 thomera muhari we mwe nginya wa 11 muhari we mwe nginya wa 11 Ngai nä andeithirie hä ndä ĩmwe ngĩthoma kiugo gĩkĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kamũtĩ-inĩ na aranjiguithia Ngai nĩ aiguithagia mũndũ gũkũ njarie ũhoro ũcio na Ngai arahe ũguũrio mũnene mũno wa kiugo gĩkĩ ũguo rekei tũthomerwo Ngai nĩ egũtwarĩria amen. Nao araika acio erĩ magĩkinya Sodomu kĩhũa-inĩ nake Loti agĩkorwo aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩa kũu Sodomu. Loti agĩkĩmona agĩũkĩra kũmathagania no sawa agĩũkĩra kũmathagana agĩkĩinamĩrĩra agĩturumithia ũthiũ thĩ akiuga atĩrĩ rĩu athuri aya tambai mũkerũrĩre kwa ndungata yanyu mũrarĩrĩre kuo na mwĩthambe magũrũ na rũcinĩ tene mũroke gũkĩra mũgwate rũgendo rwanyu. Nao makiuga atĩrĩ acani tũkũrara kĩaraho-inĩ. Nake Loti akĩmaringĩrĩria mũno nao magĩkerũra magĩgĩtonya gwake nyũmba nake akĩmarugithĩria iruga akĩmahehithĩria mĩgate ĩtarĩ mĩimbie nao magĩkĩrĩa. No rĩrĩ matanakoma arũme a itũũra rĩu o rĩu rĩa Sodomu arĩa anyinyi ona arĩa akũrũ a ituri ciothe ciarĩo magĩthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo nao magĩita Loti. Arũme okay. No rĩrĩ matanakoma arũme a itũũra rĩu o rĩu rĩa Sodomu arĩa anyinyi ona arĩa akũrũ a itũũra a ituri ciothe ciarĩo magĩgĩthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo nao magĩta Loti makĩmũria atĩrĩ andũ arĩa matonyire gũkũ gwaku ũtukũ ũyũ tũrĩ marĩ ha? Moimĩre na gũkũ nja tũrĩ tũmagwate. Nake Loti akiuma na nja agĩkinya harĩ o mũromo-inĩ na agĩtiga ahinga mũrango akĩmera atĩrĩ andũ aitũ ndamũthaitha tigai gwĩka ũndũ mũũru ũũ. Atĩrĩrĩ rĩu ndĩna airĩtu akwa erĩ matarĩ monana na mũndũ mũrũme. Ta kĩrekei ndĩmarehe gũkũ nja mũrĩ na inyuĩ mekei o ũrĩa mũrĩona ũmwagĩrĩire. No rĩrĩ andũ acio
menyai mumeke undu kuona ati mokete kwigitia gwakwa nyumba. Nao makimwira atiri venga, magicoka makiuga atiri he kai mundu uyu arokire ari wiki kuria ngira ugeni guku atindage agitucirithia he we niwe tugwika uru kuri uria tugwika acio. Nao magikihatika mundu ucio tiroti muno magikuhiriria nigetha moinange murango. No andu acio eri magitamburukie moko na nja makigucia roti makimutonyia nyumba theinie kuu mari makihinga murango. Magicoka magituma andu acio mari muromo-ini wa nyumba maire maitho. Magicoka magituma andu acio mari muromo-ini wa nyumba maire maitho gwata aria anyinyi o nginya aria agima. Nao magikiinogia magicaria muromo. Bwana asifiwe. Riu ndorai kanitha ngwaria ciugo nini muno, na ciugo ici Ngai acihe hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tothoma thiini wa kiambiriria 18 19 ngwenda ngucokie thutha o hanini 18 ino twathoma ri ngwamba gukwira atiriri ati Ngai ni kurakario arakaritio ni itura ria Sodomu na Gomora na keigua thiini wake kuringana na haria makinyania na itura riri hatari undu tanganja no nginya ari nine. Na andu maigua Sodomu na Gomora ni moe kiria giekikaga kuo na ni moe kiria giekikire kuo. Uguo tikio ndenda kwaririria tondu kiu giekikire ni tui. Handikitwo Ngai abanga na twaitua ria guthie kunina itura riu. Thiini wa Kĩambĩrĩria 18 yugaga atiriri etha bara-ini ya guthie kuu ri kana erugendo-ini rwa guthie Sodom na Gomora mundu gwitwa Ibrahimu akimuona. Na Ibrahimu Biblia yugaga amonire mari atatu. Niguo yambĩtio wega muno ati ni kurora arorire akiona ni andu atatu mamugetheire. Ibrahimu ona andu atatu ndioi kuria arutire utauku wa kumenya ucio ni Ngai. Na Ibrahimu agithie guthagania athuri acio atatu akimakora na akinya hario akiinamiriria thi, yani akimainamirira amainamirira. Ungithoma Kĩambĩrĩria 18 muhari wa 3 atua kuma address ndaririe tari andu atatu arera ekuonete andu atatu nathie gukora andu atatu no akinya hario atua kumariria amarire tari mundu umwe akimwira muthuri uyu ndahũthĩrire kiugo athuri aya amwĩrire muthuri uyu ndikuona arĩ wega ũhetũke kwa ndungata yaku ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ ĩtĩkĩra ũtonye gwakwa. Nake Ngai kana muthuri ucio akĩigua ũrĩa Ibrahimu amwĩrire agĩtĩkĩra gũtonya gwa Ibrahimu. No makinya mũciĩ rĩ Ibrahimu ningĩ akĩambia kũmarĩria tarĩ atatu. Nĩtũranyitana kanitha? Akiambia kũmarĩria tarĩ atatu akĩmera mbere ya ndĩmũreheire irio mũrĩe rĩ ngũmũrehera maĩ mwambe mwĩthambe magũrũ. Ha mbere amwĩrire mũthuri ũyũ tũcoke kuona onire andũ atatu. Akinya harĩo arĩirie mũndũ ũmwe etĩkĩra gũthiĩ gwake. Makinya gwake akĩmarĩria ningĩ marĩ atatu. Bwana asifiwe.
athuri acio Ibrahimu agikirehe mai na athuri acio magithamba. Ndirarigwo atiriri tondu tugaga Ngai ikaraga iguru ri, tondu tugaga nikuo akoragwo ri, aregire kugwa Sodomu na Gomora o rimwe niki akiuma kundu thabari ndaihu agiage nginya rukungu maguru, nginya mundu wina maitho ma mwiri onage na mundu uyu ena giko ni abatie gwithamba. Ndina nja ya kiria giatumire yake uguo, akirega guthie kuo direct, akiamba guthie agerete kundu kungi. Ritwa ria Mwathani Ngai rirogocwo. Kanitha witu Mwathani arogocwo. Amen. Ibrahimu akirehe mai na agithambia athuri aria maguru, naguo mwana uria no kurugwo kwarugagwo, irio cikihia na ciahia makiria. Maria magicoka makienda kunyita thabari ya guthii kuria meguthiaga. Ndenda gukurehe haria twathoma matanathiere magetiga mamurathira mwana, makimwira mwaka uyu ungi ihinda ta riri ningagucerera o ringi, hindi iyo tuyo gakorwo unjitite, no ningagucerera o ringi na mutumia waku Sara ni agakorwo na mwana. Ke nguhunjiria haha, reke riu nguhunjiria haha. Kanitha twi hamwe. Ngai ni murakaru kana Ngai ari murakaru? Hindi no ari gwa Ibrahimu ri no murakaru ni tondu wa wira uria wi mbere yake athie gwika. Ngai ni anyitete mwaki, ona hindi no arathambio maguru no anyitete mwaki, no tondu ekwa ndungata yake kou akamba kuhitha marakara make. Akamba akahitha marakara ni tondu wa haria ari. Ngai no ahitha marakara akorwo e gwaku, angikorwo wewe ndungata yake. Amen. Ngwire kaundu thabari no Ngai eguthiaga athie gwika uru kana athie kunina na kuria Sodom, no ndenagiria atige arathira Ibrahimu mwana. Ngai ni egugwikira undu mwega we. Oh yes. Ngai ni egugwikira undu mwega we. Amen. Gutiramakania ni ko Ngai arathie. Oh yes. Gutiramakania arakaretio nia. Oh yes. Gutiramakania uri andu maraigate thene thukite, gutiramakania thukite nginya ha. Oh yes. No we Ngai no akuonera kihoto. Oh yes. Atige akurathima ona agithie kureheria. Oh yes. Hallelujah. Okorwo arakaretio ni angitiwe, okorwo arakaretio ni ucio muriganetie, we tiwe murakaretie. Oh yes. Noguo niguo Ngai akire, ona kimenyaga thie kuninana, ona kimenyaga ni murakaria ni andu angi, no ekwa ndungata yake akahitha marakara agatiga mwika wega. Ngai no agwika wega we. Ngai no agwika wega we. Gutiramakania ni kwarathie, gutiramakania rugendo-ini rwa guthie ku, no agwika wega we. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Inyo muti ule ndirakena. Nejwe muti ule ndirakena. No ni ndirakena ni riri. Ati Ngai no anjike wega one ari thabari ni aguthie gwika uru. Oh yes. Ngai no anyonene kihoto gia kundathima. Yes. Ona ari thabari ni aguthie gwika maundu make. Eneguo.
Hallelujah. Riu kiu nikio gitomi kiria kiagiriria Ngai acuke Sodomu na Gomora o rimwe akiona athie thabari. Na Ibrahimu amurora na arora maguru akiona mundu ni abatie guthambio maguru. Haha gutire mundu taina magirira Ngai. No tumuina magirira tukienda mabata maitu. No Ngai ni aretha mundu ta Ibrahimu. Mundu koinamirira kumuthambia. Kanitha ni muranyitwo na ndiroiga. Oh yes. Toko muinamirira ukimwonia mabata maku. Toko muinamirira ukimwira mabata maku. Ati ni ukwenda ciana ciaku ngacithie ku. Anga ni ukwenda muthuri waku eke atia. Anga mutumia waku eke atia. Ni urenda broti. Mau ni mega yes. No ni arabatara mundu ukoinamirira amuthambie. Oh yes. Ero cio ngene tweruta guthambia maguru ma Ngai. Ruo ri thambagia atia. Hindi ria weka mundu ciiko cia tha. Hindi ria weka mutumia wa ndigwa giko gia tha. Hindi ria weka mundu muhinyiririku giko gia tha. Hindi yo no Ngai ukoragwo ugithambia maguru no kimuhura rukungu ndagaconoke. Oh yes. Handu ha gucambia ucio muriganete ati nerahingeirwo nyumba. Handu ha kumucambia kabokoro we no hoti umurihire no kuhana ta mundu wa thambia Ngai maguru. No hindi uracambia ucio muriganete ati nerahingeirwo nyumba wakoro ukiongerera Ngai rukungu maguru. Hey. Kanitha witu ni muranjigua wega. Nake Ngai ona mundu wa muhutia maguru akimuthambia. Akiona onokorwo ndi murakaru. Onokorwo ni ndakarete muno. Onokorwo ni ndiraigua ruo rwakwa ngoro theinie. Mundu uyu gutire kigiria giatige ndamwika wega ngithie gwika uru. Oh yes. Ngai arogwika wega agithie gwika uru. Amen. Ngai arogwika wega agithie kweheria. Oh yes. Ngai ndagikoragwo hindi ciothe mihango-ini ya gwika uru. Ni akoragwo nginya mihango-ini ya gwika wega. Agithie gwikira acio bangite wega ri. Ona we agwika wega. Hey. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Poleni, muku understand. Kahoma. Ha. Kegwire. Nwe ginyanagia hau tukinyite. Nwe uwe kana wainamirira Ngai no kumuhoya mabata kana nae ni umanagira kumuhutia maguru ukimuthambia. Nwe andu magerageria gwetha gikiundu kinene kiria giakati gia kuhutia ngoro ya Ngai. Ngai to nginya umuhutie ngoro. To nginya umuhutie ngoro tondu ona ndui hari eri. Angikorwo mwiri ungi ndui hari oriri. No nginya umuhutie ngoro. Ikoka undu kanini kangi muhutia handu hothe. Maandiko moigaga mutumia ore wa twarite aurite ona ahutirie gicuri bata gikiritwo ni Ngai. Ikoka undu kanini kangi muhutia o handu hothe. Mundu wa Ngai no eciria muno. Hurira ya ndimi ni ruhuru. No aje ciria na njira nene. At least. Bwana asifiwe. Amen. Athuri acio matua guthie na marathira Ibrahimu mwana ninge tucoke ninge agituika omwe ringi o maandiko ni mu makiambiria 18 ati akiyuria ni Ngai
akĩyũria ti makĩyũria akĩyũria hihi rĩ ndathiĩ gwĩka Sodomu na Gomora ũru na ndiĩre mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ nĩ ndungata yakwa no nginya ndĩmumbũrĩre ũrĩa ndathiĩ gwĩka. Nĩ ũkwenda kumbũragĩrwo maũndũ nĩ Ngai we? Nĩ ũkwenda kumbũragĩrwo maũndũ nĩ Ngai we? Nĩ ũkwenda kumbũragĩrwo maũndũ nĩ Ngai? Tuĩka ndungata yake na ndungata njihokeku nake Ngai agĩenda gwĩka ũndũ oro wothe maingĩ mamo nĩ ũrĩmamenyaga. Amen. Nĩ ũrĩmenyaga nginya maũndũ marĩa akũbangĩire na kũu mbere. Maũndũ marĩa ũbangĩirwo nĩ thũ nĩ ũrĩmamenyaga. Nĩ ũrĩmamenyaga okorwo wĩ ndungata ya Ngai tondũ ndangĩhota na ndangĩũmĩrĩria gũkũhitha ũndũ we. Haya akĩmũna ndathi Sodomu na ndathi kũnina itũũra rĩu rĩothe. Ibrahimu hau akĩambia gũthaitha Ngai akĩmũria kũu wathi kũnina narĩ kama gĩkũhĩtĩirie atĩa kĩmera waganu wao ũnginyĩire na kũu no mũkayo mũtheri ndĩraigua wa itũũra rĩu. Ibrahimu akĩigua no ende gũthaithanĩrĩra andũ acio akĩũria Ngai kaĩ wake nina andũ othe na kwĩna andũ ega kũu thĩinĩ wao kũngĩoneka andũ 50 rĩ magwĩtĩkĩtie nao manine. Ngai akiuga aca ndingĩmanina we na niĩ tondũ nĩtũĩ Sodomu nĩ aninirwo okorwo nĩ aninirwo nĩ andũ 50 ehokeku kwagire. Ndaigua gũthiĩ na kũu gĩtikarĩ wa ti kũũra na inyuĩ mwĩ maũndũ ũũ atĩ nĩ akĩũra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo Sodomu nĩ aninirwo ũrĩa tũĩ atĩ nĩ aninirwo nĩ andũ 50 ehokeku kwagire. Acio korwo marĩ kuo ũira wa ma Ngai nĩ ahĩtĩte na akoiga moneka ndikũmanina. Kĩaga Ibrahimu agĩkaikũrũka agĩũka amũhete amũrĩtie nginya agĩkinya 20 akĩmũria ĩkũngĩoneka 20 ĩkũngĩoneka 10. Ngai akĩmwĩra 10 moneke ndingĩhutia itũũra rĩu tondũ acio 10 no matũme aya angĩ othe macenjie. We nani nĩ tũĩ atĩ Sodomu nĩ aninirwo ũguo korwo nĩ athirire nĩ andũ 10 ehokeku kwagire. No wĩcirie ũguo tũikarĩte gũkũ ithuothe tũrĩ ehokeku. No nginya thimũ tũikara tũmenyereire twĩ kanitha nginya mbia ndũngĩiga ũru ĩrocomoka ũguo ngiri ũguo ĩcomoke ũguo na wĩ kanitha ũgũkora ndũrĩ. Okorwo Sodomu na Gomora nĩ kwahĩire nĩ andũ 10 ehokeku kwagire. Hihi no kuoneke andũ makĩoneka ehokeku harĩ Ngai itũũra ritũ rĩhonoke bũrũri witũ honoke kĩrĩma kĩhonoke. Ndũrabatara kwĩhokeka gwĩ thirikari mũno tondũ ũrabatara kwĩhokeka he Ngai athondeke thirikari. Bwana asifiwe. Amen. Nginya acio 10 makĩaga o rĩmwe Ngai agĩka mathabu
akimenya ungiona muthuri uyu agithaitha kumbe kwi mwana wao wi kuu nikio kiratuma thaithe nigetha honoki itura hi andarikie kuri honokia akamuhurira thimu athame kana athia mugire Ngai akimenya thina wa Ibrahimu akimwira u ni ndamenya kwina mundu wanyu wi kuu na ni uratuma ubotie ndukaigue wina thina ningumenya uria nguhonokia mundu ucio wanyu wi kuu. Oh yes. Hallelujah. Amen. Oh yes. Wihokeku waku no uhonokie muru wa nyuko wi gicagi. Oh yes. Wihokeku waku no uhonokie muru wa nyuko wi Amerika. Wihokeku waku no uhonokie mwana waku wi Saudi. Oh yes. Ira ucio wihokeke hari Ngai. Hallelujah. Riu ni twagithoma athuri acio makinyita thabari o mari atatu no makuhiria Sodomu makioneka ni eri. Ndathi ngikuheaga tu maundu haha ni ngucoka njoke hau. Makora wa Ibrahimu mari atatu no makuhiriria itura ninge makioneka mari eri. Omwe athire ku ni kuringana na ugurio ria ngite naguo hindi yo mai matatu mai ma Ngai na Murio na Roho Mutheru na haha honekana ni eri uguo hena omwe wehera na kuringana na ugurio ria ndi naguo umuthi ucio weherire ni Roho Mutheru na ni ngukwira gitumi. Hema ndiko moigaga atiriri Roho niwe utuhoyagira kana agatuthaithanira na musayo utangigweteka. Na riu Roho ni amenya agaratie guthaitha Ngai na musayo ucio na ndanaigua na Ngai athie kuninana akiyeheria. Ukaitorikarike riu ukaitorikarike ukaitorikarike riu hindi yothe ugutura uga ndukanareke Roho wa Ngai aguthame. Ndukanareke Roho wa Ngai akweherere. Ndukanareke Roho wa Ngai age iguru riaku tondu guthira gwaku gukambia hindi yo. Oh yes. Oh yes. Andu mekuo kanitha-ini andu mekuo bururi-ini no Roho wa Ngai ni amathamire. Tutingenyaririko na Roho wa Ngai ethini witu bururi ndungithiniko na Roho wa Ngai ethe hamwe na ithui. Roho niwe ututhaithanagirira na musayo utangisaurika. Tuguthie na mbere borugame tuguthie na mbere borugame tiga kuhura kindu aborugame tu na iguru ira mwathani ndakanareke Roho wake ukweherere. Hoya tu ira tu mwathani kiugo. Roho wa Ngai ni ugie nyumba eno. Daudi aigire maya mangi no ujehererie ngari no ujehererie atumia no ujehererie nyumba no ujehererie uthamaki no Roho waku ndukanareke ujeherere. Hallelujah.
oya guoko gwaku na iguru ndore roria guoko gwaku na guku ndi roria Jehova Ngai witũ ndahoya roho waku ndũkaneherere andũ aya ndahoya roho waku ndũkanehere kanitha-inĩ ũyũ ndahoya roho waku ndũkanehere ũtungata-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tiga gwĩtĩkania na andũ tiga gwĩtĩkania na andũ guo maraiga atĩ kuokoka sio kuboeka harĩo nĩ kuboeka ndũgathiĩ njaga tondũ nĩ marathiĩ atĩ makũrage kuokoka sio kuboeka tiga gũtha kamarĩ tondũ nĩ marotha atĩ nĩgetha ugage kuokoka sio kuboeka. Roho wa Ngai nĩwe ũteithagia andũ gũikara na mũtugo wa ũngai. Ucio niwe arongagĩrĩria makinya niwe kuonagia ũrĩa kũgera Ngai akarongĩrĩria makinya maku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haha na tũngĩina nyĩmbo 400 roho wa Ngai atarĩ na ithuĩ twathithi na tũhũ na twanoga tũhũ. Oh yes. Ona tũngĩthiĩ kĩrĩma tũikare kuo thikũ 40 na roho wa Ngai ndarĩ hamwe nawe wathiĩ tũhũ na ũgacoka tũhũ. Ngai arogũtũrĩria roho wake we. Ngai arogũtũrĩria roho wake we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hey. Ukiona horo ni kwehereheraga Ngai agĩgũtunya kĩndũ arakũhete tondũ roho nĩ aragetie kũmũthaitha nawe ũrakĩrĩrĩria gwĩka maũndũ ma gũtũma rĩngĩ Ngai aigue ũũ no nginya ndĩmũtunye kĩndũ gĩkĩ tondũ enakĩo nĩ thĩna. Roho arageria kũmũthaitha Ngai harĩa aronire atĩ piũ no nginya oke ũguo roho akehera ũkanyagirwo. Jehova tũtũrĩrie roho waku. Amen. Roho wa Ngai nĩ ateithagia andũ mũno. Haha aingĩ itũ nĩ matonyaga kũndũ ũgekora wĩ kũndũ yani wageria gwĩciria ũkinyire kũu atĩa ndũngĩmenya ndũngĩhota gũtarĩria ona andũ angĩ makũragia ũkinyire hau atĩa karĩ we nĩ roho wa Ngai ũgũtwaraga. Maroho wa Ngai wĩ naguo wĩ na mũnyaka we. Wina roho wa Ngai uthiaga handu gwikithio interview ona utekete ukaigua werwo we no wahetoka wewe muhetuku reke 10 mekage we ukatuthiage na mbere na wira. Ngai arogũtũrĩria roho wake. Mũndũ ũrĩa mũhonoku ndamenyekaga nĩ kũina mũndũ ũrĩa mũhonoku ndamenyekaga nĩ kũhunjia mũndũ ũrĩa mũhonoku ni ule wina roho wa Ngai amenyekaga tondu ni aronekana thĩinĩ wake kwĩna roho wa Ngai. Oh yes. Ngai wa igũrũ aromũtũrĩria roho wake. Amen. Negetha marĩa atatũ makahetũkanĩria Ngai ithe na mũriũ mahetũkanĩria maũndũ Ngai ithe na mũriũ na roho mũtheru maiguithanĩria maũndũ marĩa megũgwĩkĩra magakinya harĩ we hatarĩ nganja. Tuikare hithi. Ndiũĩ athuri a maimire kwa Loti thaa cigana no Biblia ĩroiga makinyire hwainĩ o gĩthaa kĩa hwainĩ ũguo marĩ magũrũ na harĩ haraihu
kuma haria marire na Ibrahimu na kou mathiaga kwa Sodom na Gomora tondu kuratuika makinyire hwai ona nyune mugucokia ene atia na inyu muratuo hwaini makinyire thaa cigana hwaini magikinya hwaini nake Loti akimona Loti amona agithie onake kumathagania toria Ibrahimu ekire agithie kimera thuri aya ndamuthaitha itikirai muingire gwakwa murarerere kuo tondu ni utuku nao magitikira no matanetikira makiamba kubicana hanini makimura ithuĩ tũtingĩingĩra twena haria tũbangĩte handũ hetagwo ngakĩaraho-inĩ ndiũĩ nĩguo hathomwo niho tũbangĩte gũthiĩ kũrara nowe akĩmaringĩrĩria ringagĩrĩria Ngai rĩmwe ringagĩrĩria tu Mwathani maũndũ mangĩ to nginya gwĩkĩre na gũtirĩ kũndũ kũmũtwara mũringagĩrĩrie we rĩmwe nĩ tũhunjagĩrio na tũkerwo atĩ maandĩko nĩ matũhete hinya wa gũthiĩ na hinya ũcio ũkĩmwĩtie na gĩthũri ugĩte ndĩ mwana waku no nginya ũne haha we nĩ wega kũringagĩrĩria Ngai hĩndĩ ciothe mũndũ wĩ igũrũ rĩaku nĩ kĩhoto kũmũringĩrĩria agwĩkĩre ũndũ ũria bishop ũkĩenda gũkĩre ũndũ waku igongona no nginya ũthiĩ no muthaithe umuringĩrĩrie mwene no ngene muno ũngĩũka no ti gũthiĩ kuga atĩ tondũ wĩ mũcirika no gagĩũka nĩ waigua ũrĩa kũhana nĩwe wĩna mũgate kũu acha upuzi wewe sorry sorry na nikio kanitha wa thaa ici na kanitha wa tene itarahanana stirahanana tondu tene twetĩkagia nginya mũhunjia arahunjia nginya mũbuto unaona wĩihũrĩte maraka na kĩ na nĩ aragwĩta kũhoere ohone na agagwĩta kũhoere wone mbia no kaumĩra tondu ndũrarora mũndũ ũcio ũrarora Ngai thaa icio ũrothiĩ kũhunjia wĩkĩranĩtie ũguo ũkwĩrorera ũũ nĩ andũ makiugaga rĩu Ngai harĩa nikio kanitha wa thaa ici na wa tene citangĩhanana ndinaiga gũthiĩ na mbere nĩ ũru kũu nĩ kwega mũno no ũhoro wa kĩroho ndũkehere thĩinĩ waku Ngai ndangĩmboeka nĩwe kũhoya nginya ũrĩa ũite mamira na ũite ndangĩmboeka nĩ ũguo ũrĩa wakoraga andũ megaragaranĩtie kũu ũcio ti ũndũ ũngĩmboa Ngai by the way nĩ gũkena akenaga hĩndĩ ũramũhoya ũkĩgirĩkaga wĩitagĩrie nginya mamira wĩkage atĩa harĩ Ngai nĩ gĩkeno tondu no igua nĩ twĩrĩtwo tũgimare he mũgima rĩrĩa ũngĩ Ngai atabataraga harĩ we ndũngĩthiĩ kuonia Ngai ũrĩa wĩ mũgima hewa no ũngĩ Ngai abataraga kuma harĩ we nĩgetha ahote gũkũrathima tondu wagimara nĩ akweheria andiru na ciana Bwana asifiwe. Loti akĩmaringĩrĩria makĩmwĩra aca ithuĩ hena kũndũ kũngĩ tũbangĩte gũthiĩ ona rĩu ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ towe wiki ũrabatara Ngai nĩ arabatarwo nĩ andũ aingĩ ũguo no nginya ũmũringĩrĩrie ũka gwakwa tonya ngoro-inĩ yakwa tondu ngoro yo nĩ mũbataire yoyo nĩ mũbataire yocio ũngĩ nĩ mũbataire nĩ arabatarania Kenyatta honanie nĩ arabatarania gwĩgacagua maũndũ ta mau nĩ arabatarania handũ haingĩ ũguo no nginya ũmũthaithe ũmũringĩrĩrie etĩkĩre gũtonya ngoro-inĩ yaku
mahoya nĩ macenjirie. Thaa ici andũ meragwo mai mũhoe. Ũkaigua magamba kĩũndũ tarĩ njũkĩ. Ndagĩka 2 magakũra maitho. Bwana asifiwe. Ndioi ndikuga muno no ndioi no ria kuga ni atiri koni tene no na gutora iguru ne turahagio hare iguru gutige kitu kitu kingiratumakia kanitha ndingiramakio nundu tocio ni ngiroiga twakuhe thiko 3 ukorwo wikite yo no ko ndukorwo wikite yo no rutha ici thie mumwire twakuhe thiko 3 egukwira ona ndirenda tha ici uria mureka mwike si anajua ndukanetekerie roho wa Ngai aguthame Loti amarigĩrĩria magĩtonya matonya makĩrĩa kĩrĩa marugĩire no aririkana handĩkwo atĩa twathomerwo atĩa atĩ marugĩirwo kĩ marugĩirwo mĩgate ĩtarĩ mĩimbie twaragia hau bishop wa nini twaragia hau he maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo ndũngĩaga thĩinĩ wa Mariko thĩinĩ wa Luka ndũngĩaga atĩ mwĩmenyererei ndawa ĩrĩa ya kũimbia mĩgate nayo nĩyo ũhinga najua mũtinanyita wega njuga rĩngĩ mwĩmenyererei ndawa ya kũimbia mĩgate nayo nĩyo ũhinga Oguo Loti hĩndĩ ĩrĩa athire kũmarugĩra akĩra arĩa mararuga mũmenyerere mĩgate ĩno mũtigekĩre ndawa ya kũimbia mĩgate tondũ ũyũ nĩ Ngai na ndendete ũhinga Dola ndiconoka wewe niangalie vizuri endo ndore ngũrie nĩ tũĩ nĩ wĩkaga wega piũ charity na tugatambũra ũrĩa wĩkaga tokorwo wega-inĩ ũcio nĩ wongagĩrĩra kandawa kanini ga kũimbia mũgate no ndinaiga nĩ charity mũnyite gĩikare thĩ nĩgetha matigecirie nĩwe ngĩhũthĩre praise team ndĩtiguo no na toko ona ũguo rĩngĩ mũranjĩta Rogamai nĩgetha kũmenyeka nĩ praise team rwĩmbo nĩ rwega mũgĩtũinĩra na kĩgoco gĩkagĩra mũno togo gũkorwo nĩ kĩongereirwo ndawa ya kũimbia nayo nĩyo ndirarega nĩ wathire kwa mũtumia ũcio mũriganĩtie no ũkĩmũhe mũtu wona nĩ kũrarĩra marararĩra no ũkĩmahe-rĩ to gũkorwo nĩ wongereire ndawa ya kũimbia mũgate na nĩyo tondũ hatirĩ na kĩhoto mweni ũkorwo nĩ waũhete thuti ĩno na waheire tũrĩe-rĩ njoke ngore mama nĩyo story icio ũguo nĩ kuonania nĩ waheire na ũgĩka wega no ũkĩongerera ndawa ya kũimbia mĩgate no kwĩrĩte Ngai ndaiguaga Bishop atũrire Ngai nĩekaga atĩa no kwĩrĩte Ngai ndaiguaga
no to gukorwo thikũ icio thate ũrehingĩte mahoya-inĩ macio nĩ ũrongagĩrĩra ndawa ya kũimbia mũgate na nĩyo Ũhinga. kaĩ rĩrĩa ũgũgĩthiĩ kĩrĩma gũkĩhoera mũndũ waharagane rĩ mahoya macio rĩ hey matirĩ na ndawa ya kũimbia Mũgate. Menayo. ũgacoka ũgakora mũndũ ũrahoyaga haragane no kwambarario arambarario ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ nĩkĩ kaĩ taraiguo githĩ to kuongerera wongereire tondũ nĩ wahutirie mũndũ ũtabatiĩ kũhutio ĩra ũcio ũngĩ wĩmenyere ndawa ya kũimbia mĩgate we na nĩyo ũhinga mwĩre wega na nĩyo ũhinga kana mwĩciria ndangĩhota kũmũteithia nĩnyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩta ũkanjigua ningĩ ũndeithagie na ndoima thĩno baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene tũikare ithe mũtigakĩroge ĩtanjigua haha ngwĩre twathomerwo atĩrĩrĩ marĩkia kũrĩa magĩkinyĩrwo nĩ mathaa ma gũthiĩ toro o hĩndĩ andũ maiganĩra ũhoro magakomerĩ o hĩndĩ maiganĩra ũhoro mathiĩ toro rĩ kwatuĩka atĩrĩrĩ arũme othe a itũũra rĩu kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini ũguo haha hena tũguka hena anake hena athuri a gĩtagatĩ-inĩ hena ihĩ na tũhĩ othe makĩnyitana magĩthiĩ kwa Loti mũciĩ ndĩrageria gwĩciria ona mũgũnda wa Loti warĩ mwariĩ ũyũ ũkũhota kũiganĩra athuri othe arũme othe a itũũra rĩu Ngai arokũhe kũndũ kwariĩ we Ngai arokũhe kũndũ kwariĩ we othe makĩgomana ha Loti rĩu mama nĩ ũrona bishop agĩkwĩra nĩ ndĩroka ndaguthũka ha Loti nakuja o hĩndĩ twarĩa irio nakuja tũrathi ndathi kwa Loti arũme meragwo nĩ enda njerũ bishop arauga kwĩna ageni abaikaanjoke makĩrũrũngana kuo na magakinya hau makĩringaringa mũrango na Loti akiuma ta mũthuri agĩthiĩ akĩrũgama hau nja nao akĩmoria mũrenda atĩa nao makĩmwĩra we nĩwe maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ na nĩ tuonire acio nĩ athuri nĩo tũrenda na matiramũhitha handĩkĩtwo ũguo na nĩguo mũndũ wa Ngai athoma tũmagwate ti ũgeni aca ti ũgeni DJ Afro aigaga wega ululu makosha makosha
moimie ina gukunja turi tumagwate DJ Afro tathikiriria ngwire acio marenda kunyitwo kia hinya ri horerai riu tuigue haha acio marenda kunyitwo kia hinya ri nio mwihoko Heroti tondu nio marenda kumuhonokia mokite makuhonokie mokite makuiguire tha hacoka harurungana maroho athuri akuru anini ihe makienda kunuha kiria giukite gukuhonokia ha rogamai twaria haha aya ni turokirira riu aya ni turokirira angikorwo guku ni priesthood ni turokirira athuri aya we turadi we ndukahure kindu turadiru na maroho makuru pio tudiru na maroho ginya maihe maria marogamaga na makaria na makoiga ati ni mekunuha kiria gikuhonokagia ona matire na bata nawe tondu ni makugeririo kirema riu mena bata na kiria gikuhonokagia mena bata na kuria urutaga hinya tondu ni maramenya monoha kou urutaga hinya hau niho guthirira oya guoko gwaku iguru roho wa Ngai njihura njarie haha amen ndenda tukumithia athuri aya muno maroho maya ndenda tumakumithie na twi serious eno akirora tha makinyire na magithio oya guoko iguru andu moete guoko iguru Jehova Ngai waria me muoyo we arwagirira kirende giaku we arwagirira andu aku guku ni tuigua kwina maroho makuru muno tuigua kwina maroho methi tuigua kwina maroho manyinyi methagatagite manyite migwate irathimo iria we tuhete na tondu wa hinya wa ritwa riaku ni tuokirira maroho macio in Jesus name Mwathani okirira maroho macio we niwe uwi maroho mario magukoraga na njira iriku ambiriria kumokirira ona ni njue haria mokagira maroho ni megaruraga mona moka harwe me makuru ni ukumamenya ni megaruraga magoka memethi Ngai noyo ngiguteithia na roho wake Ngai noyo ngiguteithia na roho wake kumenya maroho maria maragukora we irathimo ciaku nyititwo kia hinya ni maroho maya hinda ria kugira andu akutha ni riri Mwathani Jehova tuiguire tha Jehova tutorie amen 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 kanitha ni ameni hau ni ameni hau ni ameni amen
Riu nginya kiroho gikuru giecenjia gioka gikiroho kini gikigananiriru kiundu Ngai witu ni ari guteithagia na roho wake. Amen. No kamenya uyu uguoka ndaroka tuteithanie. Oh yes. Oka kunina. Ta imagine Ngai ni akuhete irathimo hakagia na maroho mange maracigwata kia hinya. Ta imagine no kirathimo kiripe. Kindu wahete na hinya muingi gigagukinyira no kwina maroho marugamite gukinyita kia hinya ati no gigugikinyira ni kiripe. Ngai arotuiguira tha. Oh yes. Ngai ndabati gukuhe ngari ikurage no korwo kwi maroho mokire makimiripu. Ngai ndabati gukuhe ciana ciake gukuiguaga. Jehova arotuiguira tha. Ngai witu tuiguire tha. Tukumire athuri aya aria akuru na aria nini thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Reke ndimwire uria gwathire itutiahoya Ngai. Athuri acio ri magithikiriria uria Loti marerana, yani aya me nyumba ndu ndari ho, aya me nyumba magithikiriria uria Loti marerana na athuri aya meja magikora makinyanetie hariri. Loti aramathaitha kamera atiriri, ndina airitu akwa eri na matire mahutio ni mundu, rekei ndimurutire. Riu athuri amarigwa makigwa athuri maraiga nja aca acio ni turamonaga tene. Loti akamera atiriri acio matire mahutio nake acio makamura okay kuu ni twathamire marahutio mahutirio nu. Bwana asifiwe. Haya athuri mathikangiririe makiwa Loti akirwo atiriri riu warega mbere ya tuhutitie acio we niwe tukuroria. Andu amatioka we, andu amatioka we Muno. kahora mwalimu Ni waka muno. Slow down teacher. Athuri acio riria maiguire uguo aya me nyumba makiona tutikureka merio yo ikire hau. Makiuga tutikureka horo cio wike atia ero cio ngiceigana ni ceigana. Mwire wega ceigana ni ceigana we. Tathikiriria admini ria ajurire tugaria atia ndamuna guoko kwa Ngai ni guguguthara. Guoko kwa Ngai ni guguguthara. Athuri acio magitamburukia guoko makigucia Loti makimuthara makimuikia thiini na makihinga murango. Kwena guoko kurathara mundu haha. Oh yes. Kwena guoko kurathara mucie wa mundu haha. Oh yes. Kwena guoko kurathara kihiko kia mundu haha. Oh yes. Kwena guoko kurathara biashara ya mundu haha. Amen. Kumuruta haria arathinikira. Kumuruta maroho-ini maya. Kumutonyie thiini. Oh yes. Na murango hingo. Thiini ni kuo Ngai ari. Oh yes. Thiini ni kuo Ngai ari. Oh yes. Ngai witu aragutonyia thiini. Ngai witu aratonyia mucie waku thiini. Ngai witu aratonyia biashara yaku thiini. Ngai witu aratonyia ciana ciaku thiini. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
ngai ndegwetera muthumbũre na kĩmĩario rĩngĩ nĩ mũthumbũranire mũno nĩ mũgianire mũno ciaigana nĩ ciaigana guoko nĩ gũtambũrũka rĩu kũgucia mũndũ na nja kũmũikia gũkũ ngai arĩ tondũ ndiĩ kĩu kĩragũthĩnia rĩ tondũ ndiĩ kĩu kĩragũtanga rĩ ngai witũ ndagĩkĩũĩ nĩ atambũrũkie guoko rĩu agĩthere agũikĩria thĩinĩ Jehova ngai witũ ngai wa priesthood ngai wa kanitha ũyũ ngai witũ tũthare tũtambũrũkĩrie guoko tũikie thĩinĩ Hallelujah. Amen. na kuma ũmũthĩ thiĩ ũyũ kanitha iria ingĩ no ithire na ndiriga nĩ irathira nĩ kuga ndĩrauga ndaiga no ithire no ũyũ witũ nĩ mũtambũrũkĩrie guoko na ũgaikio thĩinĩ kũrĩa ngai arĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe no ĩthire mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe no ĩthire no mũciĩ waku we no mũciĩ wakwa we nĩ mũtambũrũkĩrie guoko na ũkagucio thĩinĩ kũrĩa ngai arĩ iheo no ithire iria ingĩ ciothe nĩ ũranjigua we iheo iria ingĩ ciothe no ithire no kĩheo gĩaku we kĩheo gĩakwa niĩ nĩ gĩtambũrũkĩrie guoko na gĩgatharwo gĩgaikio kũrĩa ngai arĩ kũrĩa ngai arĩ gũtirĩ mũthiro kũrĩa ngai arĩ gũtirĩ kũrĩra kũrĩa ngai arĩ gũtirĩ gũcakaya ngai witũ arotũmaga mũikare harĩa arĩ ngai nĩ arĩtambũrũkĩria macaria guoko no nĩ arĩtũhunjĩria ũyũ maingĩra thĩinĩ rĩ tathikĩriai haha maingĩra thĩinĩ athuri arĩa matiathire na ũnjigue wega athuri acio matiathire mambĩrĩirie gwetha mũrango harĩa ũrĩ nĩgetha atĩ maunange nĩguo twathoma Bishop Muthee nĩgetha maunange mahote kũingĩra moe kinya kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ athuri aya me thĩinĩ rĩ uga atĩ magĩtũma athuri aya maire maitho othe kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini othe makĩira maitho makĩambia gũcaria mũrango harĩa ũrĩ na matiawonire na Biblia oiga atĩrĩrĩ makĩnogia mũno na rĩu nĩ ihinda rĩa thũ citũ kũnoga nĩ ihinda rĩa maroho macio kũnoga nĩ ihinda rĩa ndaimano icio kũnoga makĩgeria gũgwetha no kwĩna ngai ũtũmaga maira maitho matigakuona ũrĩ tahoria ndikanĩrĩre mũno mũkĩaga mbio ndĩranĩrĩra nĩ mũramenya ndirĩ mwega gũkũ taigua ngwĩre Bishop Muthee we kuonekana harĩa nĩ kaũndũ raithi mũno we kũnyitĩkana okorwo nĩ ũrethwo nĩ kaũndũ raithi mũno nĩguo Bishop wakwa kũnyitĩkana gwaku nĩ kaũndũ raithi mũno tiga kũrora ũkangwĩra kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũtige kũrora kwĩna ngai thikĩrĩriai haha kwĩna ngai
ogotoma maira maitho ona magwetha ari murango hari ari. Yes. Egori atiriri tondu hindi ria mekoragia ria mbere tondu mekurugamite murango-ini ri etugo tuthomire tondu mekurugamite murango-ini ri maira maitho magakuona ri eto wicirie murango mahana okuhutia oguo ni kuonania atiriri ona maima hau uriri megutukanirwo mahere hau riu mambia gugwetha kuria utakioneka. Yes. Ni muricemanagia nao o guku no matirakuona. Na ndiroigire atiriri hindi ingi Bishop Muthe ona ungiona mundu ni muraragia wega iki wiki ta igiri thiru kana ithatu thikũ ici ndarakwariria ndarenda gukuona ate na mwacemania nake athie na kungi riu we nayo tindi ugithie kuria Ngai niki gituma mundu ucio ahetuke ndarakuona akigarire njĩra ĩngĩ ambiria gũkũgarũrũka nake harĩa kũgarũrũkĩra ndakambia gũkuona orĩ. Ndawa ya kwĩimbia gũthiaga atĩrĩrĩ andũ a Ngai nayo nĩyo ma tarĩu andũ me ndũgũ thaa ici kana andu mathiaga kiama handu hamwe mundu umwe acoke acomoke kiama-ini kiu ehere athie kana aratere mahitanie umwathi na kuu no murenge na guku mathie gutire wendagira uria ungi success niguo we wathie na kuu ugaga ng'ania uguo ru ramuona araikara uguo to turari nake ni nie ndiramucanuraga kundu kumwe riu wirorerwo ni agithira na kioroge na kuria no gwaroiga ndoiga aiko he mundu gutigite we angikoro he mundu gutigite angikoro he andu makwamukite andu acio matigakuona ole. Yes. Na ni muricemanagia nao andu angi ti mathaga magikuhetũka oro ũguo ni haria matarakuona. Ngai ni aramenya mundu ucio thaa ici mũngĩgeithania maũndũ maku ni maharagana wakwende matithie wende kabisa. Rugamai na igũrũ mundu wothe wikarĩte thĩu ni arũgame na igũrũ rĩu nginya ũrĩa magũrũ make matarĩ na hinya ni arũgame na igũrũ nginya ũcio ũrongithia ni arũgame. Hinya wa Ngai wĩ gũkũ Bai mutige kurehe warehe amba warehe Bai mutige tukurehe tu hamwe thengio Ngai amurathime. Aigwo kwa kuna iguru Jehova Ngai wale me muoyo hitha andu aya matikanoneke. Yes Lord. Hitha andu aya matikanoneke ni thu ciao. Yes Lord. Maroho maya marugamaga ko murango-ini. Yes. Leke menogagie makimetha no matikamona. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Irathimo iria onete andu aya itikagwatwo kia hinya ni maroho moru. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Aya kumanagia na ũmũthĩ marĩkũgocaga o mekĩire ũndũ mũnini no mekĩire ũndũ mũnene.
wamekira undu munini mari kugocaga to mekiri undu munene na wamekira undu munene mari kugocaga to mekiri undu munene bio thiini wa ritwa ria Jesu kanitha uyu uturi ohithitwo niwe muthikabu itu aturi ahithitwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ twaima gũkũ tũrathimitwo nĩwe na tũĩ atĩ nĩ ũgũtũhitha na guoko gwaku nĩ gũgũthara maũndũ maitũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mũgoce na indo ciaku rĩu, mũgoce na indo ciaku. Mutugo ucio niguo turitie kanitha uyu na mutugo ucio niguo tumaga uturi kuona ni wamukira kiugo kia munabii. Tutangatengere urutira mwaki wa roho. Hebu sikiria kidogo tu, sikiria kidogo. Ginya tugaga ginya waruta na thimu utigirire ni watoka kigongona-ini. Undu ucio utuage ugi we mwene watuaga undu ucio ni ugi kurutaga gindu giaku hinda-ini ta riri ukoyaga undu ucio ni ugi ti gutonga muno ti kugia muno no ukoyaga ni ugi hari we ginya waruta na thimu ugoka kigongona-ini na hindi na ungigakorwo nduri ndukanage gukinya kigongona-ini amukagira kiugo kia munabii. Kwena ndu muno maikarite thi na ndirona ringi ona ngene marutite na thimu wetigirira ni wakinya ho ucio niguo bata wa kigongona ucio niguo bata wa kigongona gukinyaga kigongona-ini ona waga na no wamukira kiugo kia munabii ugoka ugakinya kigongona-ini. Urutira mwaki wa roho ndukaore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ nguona na maitho maro Jesu akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku. Urutira mwaki wa roho ndukaore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ nguona na maitho maro Jesu akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku. Urutĩra mwaki wa roho ndũkaore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ nguona na maitho maro Jesu akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku. Kuona bishop no yokunjongere ukunengerete no ngucokia kuri we nigetha tuhe kirathimo. Hurirai bishop witu ruhi rwe. Amen. Inua mkono wako juu, sema huyo Bwana abarikiwe. Sema tena huyu Bwana abarikiwe. Amekuwa baraka kwetu leo. Amen. When he was preaching, I got a lot of problem there. Tondu ndafasi niye guthiara mbere nake kuhunjiria na kudaurira makiria na ne kunjuragia ndimuririe kwi pastor Mufea athuria makinya kwa roti aya Ngai na Jesu roho akieherera athuria ngeitura mamenyire atia kwina ageni ugu athuria aya mokaga guku ni maroho maramenya nginya ugicererwo ni maroho maramenya gugiukwo tondu who told them ni kuroka andu who prepared them na makinya ugu aria makenje kururungana ati kuri andu kuria merirwo no ni maroho. We pray that all those monitoring spirits iria imenyaga nginya wena marwa ma ebase iria menya wekarwo ni operator na ndwirite mundu we muria na ndwirite mundu we murito na ndwirite mundu all these monitoring demons asoka jori atirire na ndugucoka gwikara hakuhe nani we ate mucemanio yo me prepare ri
gwitana na makinye othe hamwe akoro na nini wabangirwo na ndeka cigana uguo ni maroho mari kuota maria turonire utuko mebango utuko na maimpeach na mahetokia na mathura na mehetithia ni demons ira she prepared she bagete ira kia narua kuhitũkio rĩmwe ũtukũ yes or no maũndũ mau mabangĩtwo ri nginya maagreement mararĩka hau that means no gũkorwo kwĩ ngoma cia kũbangĩire mĩaka 50 mĩthiru itũire icharagia nĩha igakũrũndĩra Ngai thĩinĩ wa mũnabii wake atwĩra ũũ moko make nĩ megũtũgutha na matũhonokie no na twagwa no tũkarũgama rĩngĩ guoko kũrĩa kuoyanaga no gũgatuoya rĩngĩ arĩa magwĩte nĩ mauga nĩ marũngie arĩa arwaru nĩ mauga nĩ ahonu na arĩa athĩni nĩ mauga nĩ atongu ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twahunjĩrio ũmũthĩ. Yes. Nini ndatigira muno kana haria ndagia guoya muingi tunotuko tuikaraga tuna mundu ena gatawa ga kuibia na ndomenyaga enako mukahagi tutenderesa nenako ukagwa kare na kanywa no gatawa ga kuibia riria gatua kuibia ukaigirirwo nginya igenya urorete o utagacagua urorete o tagacagua uyeroreire nginya uge chukueni gatawa tu kaide mohani na mukigeta kunyingata gukuma mukanyingata no horeri mutikana huthira gatawa kau ndagetigira muno taroroshe muri gainie wega na ndati na ikurorore wega biu ni hana dawa ya koibia do priest mruse dorore na Miriam irorai hau na umiangalia huyo ni unaona dawa hando kasema naona hiyo dawa mahali na unajua hii dawa inaweza kuwa na mtu yoyote hapa na nikiwa ndo matauraga marua gagwataniro-ini dawa hiyo niyo yatutoria na bara Debora dawa hiyo niyo yatutoria na bara Bodine dawa hiyo niyo yatutoria na bara Gideoni dawa hiyo niyo turatia kinyahutia na thina omothe nyitai dawa hiyo tuminyuguta na kou ohikana rodhora na rumena rwa toho twihoke kahe Ngai na Ngai no gũtũthondekera thirikari rekai kanitha priesthood twihokere Ngai na twihokere Ngai mĩtũrĩre itũ bũrũri witũ na thirikari itũ. Ikaraga ũkĩroraga hau rĩu Bishop Muthene mũrata wakwa but be very careful kababene karataga kwa but be very careful kuroraga dawa arabu munyite kigo gike koibia mogate kogu hatiwe kindu mogate one koiba oibe otherwise uma na uria koiganaga original uma mukande no wekiro kindu waibio oguo maya mothe ni mahe ni ohi kiu gitondera hau nigetha oibe niki ni maheni uhinga agadigo zakura madathini idathi uguri kore tuguheta takire kindu ni uongo tu ate faikuru madathi no arogama taburkeire gaha moko muna goko kwe muvea pastor witu tumwira Ngai amurathime amumenyerere athina mbere kumwambateria amuhingurira njira nyingi Kenya na nja arathima muciĩ wake amuhe gwitikirika ni kanitha ni itonga ni athamaki ni Ngai matuko make mothe ugai amen. Now I want to let you go because I understand you have several meetings out there na no ega gwika mishamanio jiguire
chairman wa Gideons, I don't know, chairman of the board of the Gideons, daigua mena mushamanio na mena shai na mena bori na buzi. Youth atuika nayo ina sausage na samosa na kahua. Charede na keuga mena goko amatube na tio muthi nyue Sunday. Hade matuki kinyoshuru wa mukio bas akoro gikundi gyaku ni kiracamania kindly itikira gutigwo na ni tharikesho ciatigari ore muhunjia between now and 2. I just want to wish you all the best and I'm very much helpful for you, but one thing is a tradition of this house and I don't want us to leave the tradition. We used to be very faithful with that tradition when Reverend Sir James used to minister to us most of the time. The tradition of this house is to bless the man of God when he bless you. This is the tradition of this house. And because I told you, mimi ninazeeka. My mother had digeria, lakini hakuna mabati ya kulisaini hapana, hiyo ni ya wengine. Mimi niko hapa mpaka hawa watu wote ginya siana isishio the sigimare na sioere kila kitu. Nitalea mpaka wakomae. Etiguo. Na hata nikiritaa kuna mahali nitaenda, nitakaa tu hapa kama mzee. Kazi yako ni kukodoa macho kando na kando. I want you to do the tradition of this house. Come and bless the man of God. Start coming. Aningo korogeina. Asha. Amarori na baadhi moya pastor digete kira kona na mwanake muthako moko ini mau. Asha. Huthira hiyo area. Admin na mwene will handle that. Ati namba ya simu no the amarori na wadada. Digete kira kone na mwana muthako moko ini manyu. Rora area, we will handle that officially. Just do that, otherwise come on the table. Haruboto inagana umi ati rohone hoigaga muno muno matuko maria mago kando matigana na uhoro wagwetekiaga makaigwa maroho maria mahena nagia na morutani manda ibono kadoa ohinga wandu maheni na momesiria asiopere matutito maria yota masinetwo na kegera kiria kinyu oye mono makeria asioneo makanagia othe oiki wa kigongona kiria githeru na makera othe magia kuigwa ni maria ngai yaheire aria theru oye kere maine madani maria Jehova aire Musa na madani maria Jesu aire atomo nakago ngoyo tukaterai Yesu ndelire saitani kigokia kai ituragia modo moyo endiro nde hoigaga muno matuko maria maroka matigana na uhoro agwetekiagai makaigwa maroho maria mahena nagia na morutani oye mandai mono enditadoa ohinga andu maria managia endimani mono mesiria magoro ciao asiothe matoire maria yoga masinitwo na kigera kiria kinyu mono makiria asioneo makanagia andu othe oiki wa kigongona kiria githeru ona makera andu othe marega mathani maria ngai yaheire andu aria atheru oikere maine mathani maria Jehova aheire Musa na mathani maria Jesu aheire atumwo metagwo muoyo tukaterai Jesu ndelire saitani kigokia ngai egituragia mundu muoyo.
Mpe Bwana shangwe na vigelegele kidogo. I want to prophesy to you that all the enemies of your destinies today are crushed down. All the enemies that hack your opportunity are closed down. That any guest who is attacking your miracle will not reach your place. In Jesus' name. No postponement in the name of Jesus. What you want to be. In Jesus' name. We have sick members in the hospital. Today, Carol, security, and Sarah, I want you to pray for them by declaration that we say healing in the name of Jesus. Just say so with your mouth. Tumia mdomo wako kusema kwa wagonjwa hawa ambao ni dada zetu, tumenana kuponywa kwao in the name of Jesus. Tuarone muhujia adoa ikomitu magione kile hawakeku Sodomu de gianiniro. Now kwane wetu otigaire kugado sio mahone. Maybe it's your voice. Now cut from the clergy honio waori. Maybe it is from you. Just talk healing. Hodera kanwaga aku as a priesthoodian. Now kwane adoere tu mafatarete kwali ohoro wa Sara na Karo na mahone in Jesus name. In Jesus name. Amen. We say amen. We have Carol. Ningetaka DJ utuwekea tu hapo. We have Winnie, a member of the new online church from Germany. Andika tu Winnie na tunashiko, secretary wa online church. Wawili hawa wamefiwa na mababa zao. As we talk, both fathers are not buried. So online church is mourning. Na nemoya adoption matonyi tagira when we have projects. So I prayed with the chair, lady, chairman, partners. We see how we can help them in the burial. They do a lot in this church. Through their means, they do a lot. So kwa shikiria kuzika hiyo mmoja kwanza shiko ne modefora ne wene mumeba waku. Is our member here ne modefora kwanza. So kwanza tunamshika kidebora. She have a very big deal. Negada either aruto moshari adiko. No agu itonyadarwa ne divitare kwa ngodi. I would love you kindly. When a person, a man of my person, when I say a thing here, as a leader, I expect that my juniors and the chairmen and all people, the organs will be at work. Because I cannot be down there doing those things. Mengine ni ya kwenyu, ni ya level zenyu. Sasa mimi nikisema unachukua, ilisema hivyo, our bishop said, now know how this seat will come to work. Don't expect me to follow you. And maybe this is my weakness. Because when I appoint you to do something, I never follow you. I never follow anybody. I followed the school of thought of Honorable Moi Kibaki. He never followed anyone. Kwa hivyo mimi nikikupatia kazi, I don't follow you. Kama wewe ni chairman wa kitu fulani, ni chairlady wa kitu fulani, ni admin, sikia kuna hiyo, now it is your responsibility to do it. To do and to follow. Chairman wa youth, wa praise team, nini, mukisikia bishop amesema kuna hii project, it is your responsibility. Don't expect me now to follow you knocking your door or calling you in the middle of the night to ask you how did it happen. Me, I wait for results. The rest, ni yako wewe. Todo koro, ni gere kireri, diketida gemwe, I can just do it. Now I give it to you because I can't. Ndio maana nimekupea jusiwezi haya yote. So help me there to handle those issues. I'm sorry. We are in the end of the year, but we have too much. And those prayers to God, and according to the prophecy that has been spoken today, according to this church, we want to end this year peacefully. No small sicknesses and deaths to our members. I pray and I plead with God. A lot of shaking, turbulences everywhere. I pray that Gainego to have a very good ending. And I think if I were you, I would have said amen. Because you're to the January, I pray. Mwakoyo wiki lizi ukomete vitare maitamere. Nema,
We pray that mwaka uyu ni ukurikia wega, and you are not a client in any hospital. In Jesus' name, you must end this year well. I better miss you here because you are busy. Toduma wera, you have some assignment, but I should not miss you here because you are sick. You should not missing in the church because you are admitted anywhere. I say you should not. I repeat, you should not. Both online and both local church, we pray. Kurekia mwaka na mathiko, kuria thigũkũ, kwĩna mwĩrĩ moshari. It's not a very good thing. So I pray that you will not have barriers until the age of the one to die demands death. Candidates of death are qualified by age. Did you hear me? Candidates of death are qualified by age. There are some age that are disqualified to death. Did you hear me? There are some ages does not qualify to death. How many do believe their age does not qualify to die? I say amen in Jesus' name. Amen. Pastor Charles, kuja hapa. Ni wewe unapeana benediction leo. Thank you, Bishop. Abararia moko maku nigetha kuhekia thimo. Na riu uhoreri wa Ngai urotangimenyeka uria hana raikaria gwiciria gwaku na ngoro yaku nigetha turi umenyete Ngai ona mũrũ wa Jesu Kristo uria wamukwiriire. Nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru kirogia na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Amen. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Thank you. God bless you so much. Wiki ya kirathimo.